musalie Daudi ni amenyete idho Tipoto itana barathi Onakana mote wa baraye Otani umaga kuengai Jehova mweli lia bata Bile hiko itare neana Afilisti moko ine maku Daudi ni amenyete idho Tipoto itana barathi Onakana mote wa baraye Otani umaga kuengai Mashemania bali perazimu Ahora Afilisti ajua Jehova ni aheja gete Dosia kwa hili obere akwa Daudi ni amenyete idho Tipoto itana barathi Onakana mote wa baraye Otani umaga kuengai Umakorio marutie kuria Ungetheire mikungu boine Daudi ni amenyete idho Tipoto itana barathi Onakana mote wa baraye Otani umaga kuengai Kongo wine warauke Jehova le mwana waguye Kahore italia Filisti Daudi ni amenyete idho Tipoto itana barathi Onakana mote wa baraye Otani umaga kuengai Modo Anake Yusamba wado makarao Nahinya waoka sana Nahinya warawa gai Idistilele mameire Daudi mitirio mabuta Adhamakira Israeli Makiambata maka musalie Daudi ni amenyete idho Tipoto itana barathi Onakana mote wa baraye Otani umaga kuengai Jehova mweli lia bata Bile hiko itare neana Afilisti moko ine maku Daudi ni amenyete idho Tipoto itana barathi Onakana mote wa baraye Otani umaga kuengai
irio mbere yakwa Daudi nĩamenyete itho Tiboto ĩtana mbarathi onake na mũtĩ wa mbara hotani umaga kwĩ Ngai Mathiũrũrũke ũmakũrĩ ũmarutie kũrĩa kũng'etheire mĩkũngũgũ-inĩ Daudi nĩamenyete itho Tiboto ĩtana mbarathi onake na mũtĩ wa mbara hotani umaga kwĩ Ngai Kongo-inĩ warauke Jehova rĩ mwena waku kahũrĩ itarĩa Afilisti Daudi nĩamenyete itho Tiboto ĩtana mbarathi onake na mũtĩ wa mbara hotani umaga kwĩ Ngai na hinya wao kahotana nĩ hinya wa Roho wa Ngai ũthengagĩire maciĩtũgĩria Daudi nĩamenyete itho Tiboto ĩtana mbarathi onake na mũtĩ wa mbara hotani umaga kwĩ Ngai Mothiringo nĩkwĩthĩrua kemoragĩra makahonokia mĩoyo yao Daudi nĩamenyete itho Tiboto ĩtana mbarathi onake na mũtĩ wa mbara hotani umaga kwĩ Ngai Daudi nĩamenyete itho Tiboto ĩtana mbarathi onake na mũtĩ wa mbara hotani umaga kwĩ Ngai Yosio gakwe Jaya Saiko moja Daura thimwe nono tukui Gakuhi uhurire wa irimui Umwire nino ndĩmwendete Umwire nino ndĩmwendete Riboti yaku nĩndanyita ũgĩkĩa nĩngamũkinyĩria ndĩmwĩre naite nĩũmwendete ndĩmwĩre naite nĩũmwendete wendo nĩtakĩ wendo nĩtakĩ watũma naite hinya rĩũĩ wĩyũmie wa maitũ wĩyũmie no arĩgwĩtĩkĩra Maina two bros no ũrendia ciuma maithori ndĩraga mawendoi ngĩyũria hinya ũyũ ũkiuma kũĩ ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete horera wena ndũkamake kĩa mũndũ gĩtimwĩtũkaga nokorwo nake nĩakwendete nokorwo nake nĩakwendete wendo nĩtakĩ watũma naite
weumie mama ito weumie no ale gwitikira korono amenye ni anyendete korono yakwa yaiganira homuke na dige mesiria homuke na dige mesiria homuka we na wiganire na ngoro yaku mihorerie hari mwihoko hari njira hari mwihoko hari njira wendo nĩ taki watũma naite hinya rĩo weumie wa maitũ weumie no arĩ gwĩtĩkĩra Lydia wa USA Geithia Maina wa Bahati USA Wĩrimũ nĩ mũthaka mũno ndirona tekũhurio nĩ ũngĩ hiũka tu ndũkareke anjũre hiũka tu ndũkareke anjũre nyia meciria nĩ gũgũkĩa ndĩna mwĩhoko nĩ akanjigua na wendi waku nĩ akahingia na wendi waku nĩ akahingia wendo nĩ taki watũma naite hinya rĩo weumie wa maitũ weumie no arĩ gwĩtĩkĩra Sospita Ndele Geithia Winnie Kenyenje kuma UK Rua Mofa Muama Avocado Wapida mambo by Spears Uri mutiurathi Kuritururete na iguru Niguo muri wa itimu No guthiaga Wikurukite Urorete na thi Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Joyce mama ndani ya Wisdom Studio Augire ate wenda nĩ ũrirũ no rĩu ngomwĩra nĩ ũrimũ tondũ kũingĩra ngoro thĩinĩ wĩ hinya mũno ũkiuma atĩ nĩ watũcemanagia thĩna ngĩmũnyitanĩte Ngai na mata ngarĩ nĩ thoni na njono na ndingĩgũtiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga matũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Roba wa Basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ wĩ mũndũ wa bata
tie gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ ngona kaba wĩikuĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moruo njĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane kana atĩa Samburu Bade twekirimo ne koligo ikikwiratea Maria okerageria baby no magoke turithia ngoro nikarata kwa majiraga tigane nawe no garemo uragia ne jekiatea na no moru ojekanagia na negwa ngikwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Joyce mama ũkũrũgamĩra hau nĩguo twambe twamũkĩre mohoro ma thaa 4 cia ũtukũ Jeff Muga wa Ithrai haha nĩguo tumenye ũrĩa gwatinda Kenya na kũrĩa na Kenya gũkũ nĩ kwa Inoro. Good evening nĩ thaa 4 cia ũtukũ ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thirikari nĩ hinyĩrĩirie rĩhe arutani a mayunivasĩtĩ ma mũingĩ arĩa makoretwo maigĩte mĩro-thĩ nĩguo mĩhang'o ya mathomo ĩcokererie. Kanitha kũmenereria atongoria a kĩũteti arĩa maratheremia mĩario ya mũkuna rũmena na maabitha a thirikari nĩ mauhĩte mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya wĩtĩkĩre kũnyita thirikari mbaru. Turenda thirikari ĩrĩhe arutani nĩgetha tũcoke cukuru. How can I take 5 years in university because my lecturers are not paid? Turamehoya na gĩtĩo kĩnene mabuku this time ma approve marĩa mo to last year twagũraga mabuku tugacokerithio. Hawa wakubwa wanaongea kana kwamba sisi hatujaenda shule, tunasikia kile wanasema. Atongoria aitu macokete kuhinga matu matiraigua ati ngoro ya tha nĩyo ngoro ya ũtongoria. Na nĩkĩo tuoka tuthaithe andũ aitũ especially mbeũ njĩthĩ matige kũnyua instead maingĩrĩre mawĩra maya mũnene witũ athondekete. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ĩthiranĩte. NEC has installed an additional 25 containers in various sub-counties engaging in any form of malpractice. No tũrathiĩ na mbere na kũria thirikari mwaka ũyũ mwerũ ũroka ĩtue JS school citũ independent
ciĩrũgamĩrĩre. Ndegereire kũrĩkia cukuru mwaka ũyũ ũngĩ na tũrĩ arakaru mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo arutani aitũ nĩ magomete nĩ mbeca matarĩ mararĩhwo. Turenda marĩhwo tucoke cukuru. Sai wanafunzi wanafanya mitihani, tungependa tu pesa irudishiwe, hakuna mambo ya kuongea tena, pesa iende kwa mashule ndio maneno itoshe. Matige gwĩtigĩra tondũ igeranio gũtirĩ hingo ciukaga ati special, igeranio no teithia marekaga. Arutani a mayunivasĩtĩ ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kũng'athĩria rĩendekithia rĩa Ministry ya Gĩthomo rĩa kũmathukĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.2 nĩguo matenerie mũgomo wao, makiuga marenda thirikari ĩtĩe ũiguano ũrĩa makinyanĩirie wa kũmarĩha ciringi birioni 7.8 na kũrũmĩrĩra mũgomo ũcio wa arutwo a mathukuru macio ma gĩthomo kĩa igũrũ mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka semester ya mũthia wa mwaka ũyũ ĩkĩinĩkĩrĩra matarĩ mathoma kũrĩa rĩu mahinyĩrĩirie thirikari ĩhingie mabataro ma arutani ao nĩguo mĩhang'o ya mathomo ĩhote gũcokereria. Moses Gigi nĩ ũratũhinyĩria icio. Kĩama gĩa gũtetera arutani a mathukuru ma yunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩthiĩte na mbere na kwĩrũma keni na kuga atĩ gĩtigwĩtĩkĩria arutani macoke kĩrathi, ũiguano wao ũtahingĩtio nĩ thirikari ta ũrĩa kwarĩ kĩrĩko na hau kabere. Nĩ tũra sympathize na arutwo ona aciari arĩa nĩ ũndũ wa ciana cia gũkorwo nĩ iracererwo hanini kwaria mona arutwo acio maragĩthoma nĩgetha moke mandĩkwo matuĩke arutani na angĩ mandĩkwo nĩ thirikari. Thirikari ĩngĩkorwo ndĩngĩgĩtĩĩa ũiguanĩro wao na aruti a wĩra hau nĩ mahĩtia. Mũgomo ũyũ ũthiĩte na mbere na gũthararia mathomo thĩinĩ wa yunivasĩtĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ, arutwo makiuga nĩo maraterwo mahinda makĩria. Ndegereire kũrĩkia cukuru mwaka ũyũ ũngĩ na tũrĩ arakaru mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo arutani aitũ nĩ magomete, twĩ wiki ya kana rĩu magomete na tũtirĩ twĩrwo nĩkĩ nĩ mbeca matarĩ mararĩhwo. Koguo twĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ turenda thirikari ĩrĩhe arutani nĩgetha tũcoke cukuru. Tũtirenda ũndũ ũngĩ, turenda marĩhwo tũcoke cukuru. You enroll for 844 system and now I'm going to 845. How can I take 5 years in university because my lecturers are not paid? Yeah. We want these people to be paid, and if they are not paid, we are going to exercise our constitutional right and we will be on the streets and join them. Mr. William Samoei Ruto, please, I humbly request you, our president, please pay these people. If players were being paid 1 million per win, and someone has sat in class for even 20 years. Makiuga semester ya mũthia wa mwaka ĩrorete kũinĩkĩrĩra na gũtirĩ kĩndũ mathomete ona thengia yao kũrĩha marĩhi ma bithi. We want to learn, we want to finish school and get outside here to get to learn. We don't want to stay here in school because of the strike. Ĩno nĩ session ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Arutani a junior secondary arĩa matanyihĩire 46,000 gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩendekithia ũrũgamĩrĩri wa mathukuru macio ũtigithũkanio na mathukuru ma mũthingi kũrĩa ona manakorwo makĩrũrũngana makĩhinyĩrĩria mogarũrũku macio. No kĩũria kĩnene nĩ kana wendi wao nĩ ũkũhingio nĩ thirikari kana megũthiĩ na mbere na gũikara rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mathukuru ma mũthingi. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Thirikari ithiĩte na mbere kũgacĩrithia mũtaratara mwerũ wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa warehire kwambĩrĩrio kwa irathi cia junior secondary. Mamwe ma marĩa thirikari ĩkĩte kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kwandĩka arutani TSC nĩ kwandĩka arutani a junior secondary matanyihĩire 46,000 hamwe na gwaka irathi njerũ na laboratory nĩguo arutwo mone gwa gũthomera ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi aratarĩria. Thirikari ĩno ya President William Ruto nĩ yandĩkĩte arutani aingĩ kũrũga arĩa marandĩkĩtwo mĩaka ĩrĩa tũrakoretwo hau kabere. Irathi nĩ njake na nĩ magũthiĩ na mbere tũgĩakaga irathi nĩgetha ciana cigĩtuĩka cia gũ transit into grade 9 magagĩkorwo mena kũndũ nao kũrĩa mangĩthomera. Nĩ ndĩrerwo kwĩna ũndũ tũrendwo na ningĩ twĩke ũhoro wa kũhingũra lab na thirikari nĩ ĩbangĩte maũndũ macio. No na maya mothe magĩkagwo arutani a junior secondary makoretwo makĩandĩkithio rũgamĩrĩri wao gũtigithũkanio na thukuru cia mũthingi na Mbũrũ Mwangi nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũrũgamo witũ kũrĩ thirikari nĩ maigue mateta ma arutani a JS autonomy. Nĩ tũĩ arutani aya makoragwo me thĩinĩ wa thukuru ici cia msingi maũndũ megiĩ administration marĩ ona mathĩna. Koguo tũrenda full autonomy
autonomy of the JS, matters administration, matters co-curricular activity. No mendekithĩtie thukuru ici gũtũmagĩrwo kĩgĩna gĩacio mwanya nĩguo kũhotaga kũhingia mabataro matiganĩte. And see, at the beginning of the inception of CBE, they had recommended that junior school should be a standalone school. This is our plea to the government of Kenya. We want the JS school to be independent, let it have its own administration. Arutani aya junior secondary no matarĩirie mĩhĩnga na moritũ marĩa makoretwo magĩcemania namo harĩ gũtigĩrĩra nĩ mekĩra ũgĩ kũrĩ ciana iria mehokeirwo. Walimu wa junior huko wanapitia Kenya binadamu hawezi pitia. Kisa na maana walimu wa junior hawajui kigezo ambacho watapata kwa promotion. We need our career progression equally defined. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana mendekithia maya makoretwo namo nĩ megũkinyanĩrio nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo nĩ wakinyanĩra ta ũrĩa watanyĩtwo. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mũciĩ wa Tũginotana. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gathoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩ akomithĩtie mĩario ya mũkuna rũmena ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nĩ atongoria amwe a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kĩririkano kĩa mũkeni Irene Stephanie Nyatha mwena wa Gĩkondi mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, Muheria augĩte atongoria mabatie makinyĩre nginyo-inĩ cia mũkeni Nyatha ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. Oho augĩte nĩ gĩconoko kuona atongoria makoretwo magĩtuhũka mĩario ya kũhũrithania mũingĩ makĩhũraga gĩthũri na kwagĩra mũingĩ ũrĩa wa mathurire gĩtĩo. Na muno atongoria aitũ macokete kũhinga matu matiraigua atĩ ngoro ya tha nĩyo ngoro ya ũtongoria. Gũtirĩ ngoro ĩngĩ ya ũtongoria gĩkorwo ndũrĩ na tha, ndũrĩ na rwendo, ngoro ya gwĩtĩĩra, kwĩringaringa gĩthũri, kũrumana, kuonania hinya hinya, kũhinyĩrĩria arĩa angĩ, ũcio ti ũkristo na ũcio ti ũtongoria. Tũromenya ũrĩa Irene mũthũngũ akĩruta athuri ndutu a Gĩkũyũ, andũ airũ, ta wĩcirie ũndũ ta ũcio. Na rĩu ithuĩ nĩ twaingĩrĩrwo nĩ wĩtĩi, tũtingiuma kuma makari-inĩ maitũ manene, tũtingiuma kuma handũ harĩa twĩigĩte, tũtingiũka gũtungata arĩa ona tũrameciria. Rekei tũcokere njĩra cia Kristo iria tũronio nĩ mũkeni Irene Stephanie Nyatha. Nĩ kĩheo kũrĩ ithuĩ gũkũ Nyeri, na tũgacokeria Ngai ngatho. Ngai aromũrathima inyuothe. Kanjũ ya magavana nĩ tabarĩrie icera kaburi-inĩ ka ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigaire Raila Odinga mũciĩ-inĩ kwa baba wao Kang'o ka Jaramogi mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya kũmũhe gĩtĩo kumana na itemi rĩrĩa anyitire harĩ gũkinyanĩria thirikari cia matũũra gũkũ bũrũri-inĩ. Na magavana acio megũtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo Ahmed Abdullahi ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Wajir kũrĩa mamũkĩrirwo nĩ mama Aida Odinga. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Ahmed Abdullahi atongoririe magavana angĩ icera-inĩ mũciĩ-inĩ kwa Raila Odinga arĩa macereire gaburi gake nĩguo kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Abdullahi auma na magavana James Orengo wa kaunti ya Siaya, Professor Anyang' Nyong'o wa kaunti ya Gĩthumo, Mũthomi Njũkĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi, Simon Kachapin wa kaunti ya West Pokot, Simba Arati gavana wa kaunti ya Gĩthii, oro ũndũ ũmwe na Wilbert Tichiro gavana wa kaunti ya Vihiga arĩa maugĩte Raila ananyita itemi nene harĩ ũkũria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na mwathanĩre. We will forever be a grateful nation that Baba lived amongst us, fought for us and made Kenya what it is today. Akĩaria arĩ mũciĩ-inĩ wa Odinga mwena wa Uponda Farm harĩa we na magavana angĩ Abdullahi manyitĩtwo ũgeni nĩ famĩlĩ ya Odinga. Abdullahi augĩte makinyũkĩtie ikinya rĩa gũcerera gaburi ka Raila nĩguo kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia kuona ananyita itemi nene makĩria harĩ gũtigĩrĩra thirikari cia matũũra nĩ ciehanda. His spirit will live on because of the struggles that changed Kenya. I come from a part of this country that before multipartyism was governed under emergency law, and that will not have changed if Baba did not fight for democracy and multipartyism. Oho Abdullahi nĩaugĩte thirikari cia matũũra nĩ cigũtũũra ciririkanĩte Odinga ta ũmwe wa arĩa manarũĩrĩra thirikari icio, akiuga umithio ũrĩa ũkĩte na thirikari cia matũũra umanĩte na Raila Odinga kuona akoretwo agĩcitetera mahinda kwa mahinda. On behalf of the Council of Governors, Mama, when the orphans of Baba are listed, the devolution family will be top of that list.
because he was our protector in many ways. He was able to say things that the center doesn't usually like hearing. Mutumia wa Raila Odinga, Mama Ida Odinga, uria we hamwe na andu a family yake manyitete ugeni magavana aya ni mamacokeirie ngatho ni undu wa kumagenera. Ida akiuga Raila egutura aririkanagwo ni njiarwa na njiarwa guku bururi-ini kumana na wirutiri wake munene ari gutigirira bururi wa Kenya ni we handa. I just want to thank the governors who have come to mourn with us today. Thank you very much. I know even Baba, where he is in heaven, is looking back and said, yes, those are my people. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ciũria nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩyumĩria ciĩgiĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma ateti gũkũ bũrũri-inĩ makumie kuha Kenya na njĩra kũmahe mbeca kana mahaki ithenya-inĩ rĩa kwendia cioneki ciao ciĩgiĩ ũrĩa magekĩra mũingĩ wona mathurwo. Na athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria mwega maugĩte mũtugo ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩnyita itemi inene harĩ kũhotomia ũthii wa na mbere wa bũrũri, kuona ona ciĩranĩro nyingĩ iria ateti meranagĩra matikoragwo marongoreirie gũcihingia. Sam Njuguna ni aramurika ndeto ĩyo. Lakini hawa mahasla hawataki handout. Usiwaambie ati watawapatia shilingi 200. Hata yule anafanya kwa mjengo halipwi 200, analipwa 500. So wewe wachana na handout. Ni mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto akĩhũrĩra ndebe hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano hĩtũku kũrĩa okagĩrĩra ang'etheri ake ya kĩũteti hĩndĩ ĩyo agĩtarĩria matiarĩ na kĩoneki oro gĩothe gĩa kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri ĩndĩ marongoragĩria o gũkungĩria a Kenya wara. Uge oro ta ũyũ noguo Musalia Mudavadi akinyagĩrĩria hĩndĩ onake ameragĩria mata gĩturwa kĩa uthamaki wa bũrũri. Tunataka hiyo serikali ambayo hawa watakuwa key participants. Sio tu kwa mambo ya kusema tokenism, ati unapewa kitu kidogo hapo, unapewa cherehani hapo, unapewa nini. Wacha hii mchezo bwana. Ende kuri uteti wa ica ikuhĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo arĩ mũmenyero wa atongoria kwĩyumĩria na imanjĩka cia mbeca kuha a Kenya na ũteithio wa irio oro ũndũ ũmwe na kũmerĩra ciĩranĩro itacokaga kũhingio. Kabla hujakuja kuchukua chakula kwa chief, condition ya kwanza SHA, condition ya pili SHA. Tayari kwa masimu yenu mumeona mambo imeanza. Paka kila mtu atapangwa. Amwe a atongoria makĩonekana ona kwĩrĩra a Kenya ciĩranĩro matarĩ na mũbango oro wothe wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa ũteti ũtarĩ na mũthingi wa gũtũũra. Hĩndĩ ya igongona rĩa kĩbũrũri rĩa kugira ũhoro mũtigairĩ Raila Odinga, mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Bondo David Kodia nĩ acakaire nĩ kĩrĩa atarĩirie nĩ amwe a ateti kũhũthĩra imanjĩka cia mbeca na nĩguo kuha a Kenya kũmanyita mbaru. Today we have very bad manners amongst most of our politicians. They have taught our people the culture of handouts, that wherever you are, you must give part with money. Professor Gitire Naituri ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti agĩtarĩria Kenya nĩ magĩte mwĩhoko na ũthii wa na mbere wa bũrũri amu amwe a ateti arĩa marĩ wathani-inĩ makoretwo makĩhũthĩra icoka cia mbeca kũmauha. Ukipeleka capitation shule ili watoto wao wasome umewasaidia. Ukipeleka pesa kama ile ilikuanga ya Uhuru Linda mama asae vizuri bila kuriski maisha yake umesaidia. Lakini kupatiana 10,000 ama 5,000 hakuna kitu umesaidia. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Atongoria thirikari-inĩ no mathiĩte na mbere na kuha mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũnyite mbaru thirikari ya President William Ruto, makiuga nĩ ĩrakinyanĩria tabarĩra cia bata cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩu. Makĩarĩria mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kahogo-inĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Atongoria acio maugĩte tabarĩra cia mabilioni ma mbeca nĩcio irakinyanĩrio matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Kiambu na kaunti-inĩ ingĩ cia kĩrĩma. Mwandĩki werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Matongoretio nĩ minista wa migunda Alice Wahome atongoria maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ithukĩire gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri mabilioni ma mbeca tabarĩra-inĩ iria irathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio. Wahome akiuga makĩria ma bilioni 40 nĩ irahũthĩka wakinĩ wa thoko na nyũmba cia thogora wa thĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ hotete kũhoya rũtha gwĩ cabinet na cabinet ĩkahe rũtha ĩkanjĩtĩkĩria nengerwo mbeca nĩ World Bank karibu ndĩrenda kuga nĩ 50 billion no cia mbere 35 billion nĩgetha nyingĩre bũrũri wothe nia itũ kana mũbango nĩ kũgirio kora wa mĩgũnda. Ihinda-inĩ rĩu andĩki anene ministry-inĩ citiganĩte matongoretio nĩ Mary Muthoni wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, Salome Biaka wa rũhonge rwa njera na Alex Wachira wa ministry ya thitima na hinya wa kũhũthĩka magĩtambũrũkia tabarĩra citiganĩte iria thirikari ĩrakinyanĩria. Kenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ Kiambu County SGO county government na council of governors nĩ maranyitanĩire na the union ya doctors na ndagĩtarĩ iracoka thĩinĩ wa thibitarĩ citũ. Mathĩna marĩa mũno turona nĩ ũnyui wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi, na nĩkĩo tuoka tuthaithe andũ aitũ especially mbeũ njĩthĩ matige kũnyua, instead maingĩrĩre mawĩra maya mũnene witũ athondekete. Between 409 million shillings to connect 2,140 households thĩinĩ wa Kiambu County. Nake mũri wa thirikari Isaac Mwaura agĩtetera ikinya rĩa president gwĩkĩra kĩrore mawatho manana kiumia gĩthiru, akiuga atĩ thirikari ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra Akenya othe kũhĩtũkĩra mawatho. Andũ aya maroka makiugaga atĩ mawatho nĩ moru. Wa mbere mawatho marĩa marahĩtũkirio ũcio wa internet nĩ wa kũ make sure twana twitũ tutinonio pornography na tutinarutwo mĩtugo mĩũru. Nĩ tũkwenda ũguo kweli. Wa kerĩ nĩ kũ make sure atĩ tutinahenio maũndũ ma cakahora na maũndũ marĩa matarĩ na kũrĩa marĩ thĩinĩ wa internet ũkahenagio maũndũ ma ũgoma. Ũcio macio tũtikũmenda. Wa gatatũ nĩ kũ make sure atĩ rĩrĩa kambuni cia thirikari irendio rĩ nĩguo igoti rĩatuire mbunge kambe kahĩtũkia nĩgetha andũ matikendie kambuni citũ tũtoĩ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe akĩũria thirikari kwĩhĩka kũrĩkia tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere ta barabara ũndũ ũmwe na ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ. Twĩna andũ o acio barabara moke matwĩre nĩkĩ bara ya kuma kũrĩa Gĩtwe gũka Kĩganjo ĩgerete kũrĩa Mombo-inĩ ĩtarĩ ĩrathondekwo. Oho twĩna andũ acio barabara matwĩre matigĩtie kĩ nĩgetha marĩkie bara ĩrĩa ya kuma Kagema gũthiĩ Karatu, macoke matwĩre bara ya kuma Mũnyũ-inĩ gũthiĩ Roi gũthiĩ Hakahata nĩkĩ ĩtigĩtie. Ngiribotra ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kahũgũ-inĩ Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Muthia ikundi 17 cia atumia kuma mwena wa Kagondu kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gũkũragio macani rungu rwa itinga rĩa Ikombe nĩ ithomithĩtio ũrĩa atumia mangĩhĩmbĩria ũrĩmi wa indo ingĩ, ũhoro wĩgiĩ wĩigithia hamwe na mũbango wa marĩhi ma thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Na ta ũrĩa mwandĩki Joseph Wachira aratarĩria, atumia acio ningĩ nĩ maiguithanĩirie gũthondeka na kwandĩkithia gĩkundi kĩmwe kĩnene nĩguo makahota gwetha ũteithio kuma kũrĩ honge cia thirikari na ikundi itarĩ cia gĩthirikari marĩ hamwe. Rĩenderio-inĩ rĩa macani mwena wa Kagondu wadi-inĩ ya Kinyona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, nĩkuo atumia ikundi 17 macokanĩrĩire kũheo mathomo ma thikũ ĩmwe marĩa maharĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa macani wa gĩcigo kĩu gĩa Kagondu ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa macani rĩa Ikombe nĩwe Onesmus Kĩbũna. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ũhoro wa macani no wĩke kaũndũ kangĩ, no ũkorwo wĩna kĩndũ ta mĩtĩ ya avocado, na ta ũrĩa Murang'a nĩ leading producer ya avocado, no twĩke kĩndũ ta dairy farming, chicken farming, na tikuga tutiganĩrie cai. It is to diversify even their thinking. A solid group no ici ciao nyinyi ithiĩ na mbere yo ta ũrĩa rũĩ rũkoragwo na tributaries. Hĩndĩ ya mathomo maya abitha mabengi, kambuni cia insurance, rũgamĩrĩri wa macani gatagatĩ kangĩ mahumbĩte riri kĩũngano kĩu haha mwaria thutha wa mwaria magĩtara na kũhĩgia atumia acio njĩra mwanya mwanya cia ũrĩa mangĩhũgũkĩra ũrĩmi ũngĩ thengia wa cai ta ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, ũrĩmi wa makorobia, ngũkũ gatagatĩ ka ũrĩmi ũngĩ. Atĩ no tũhote gũteithio mũno na tũhote gũteithio na nĩ NGO ona mabengi macio na nĩgetha tũhote gũkũra. Ona guo ũingĩ nĩ waragia nĩ ũkaiguĩkana, koguo rĩ na njĩra mwanya nĩkĩo tũrenda tũnyitane. Tũrutaga o ga 50 tũkahe mũndũ ũmwe. Rĩu tũra suggest turauga atĩrĩ tuongerere turutage 200 twambĩrĩrie kũgũranĩra ngũkũ na twamenya atĩ tũtirĩ andũ a kũrorereria mwena ũmwe
uhoro wa kurithia ng'ombe cia iria nigetha mĩciĩ itũ ituĩke ya kũrũgama. Oho nĩmanyitĩte mbaru gũthondekwo na kwandĩkithio gwa gĩkundi kĩmwe kĩnene nĩguo makoragwo na uge mũnene rĩrĩa maramathia ũteithio kuma honge-inĩ cia thirikari na nginya ikundi-inĩ itarĩ cia gĩthirikari. Ndĩrambĩrĩirie na atumia tondũ rĩrĩ atumia nĩ moĩkaine nĩ makoragwo na ngurubu nyingĩ mũno, arũme not the same. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kagundu Kinyona Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro gene motare Inooro FM Inooro. Hutia modo anake airetu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro hutia mũndũ ndũgetigĩre wĩna wakarĩndi wa ndeithi na Mankush ndũngĩarĩrio na mũndũ mũhutie. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View Sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View Sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre pointi 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 00276. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Hutia mũndũ ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaso. Hutia mũndũ ndũgetigĩre wĩna wakarĩndi wa ndeithi na Mankush ndũngĩarĩrio na mũndũ mũhutie. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wakarĩndi wa ndeithi mena Mankush maingĩrire mũciĩ ũyũ. Bai nikaera Daudi na Goliath Gaya kene anata meyo yale Daudi Mokoine makamwana Gakembeti ni agiko Uyoro urokei Yo hekaro ine angai
Tuigire toko hindiria wakare ndurandingi mera man kush maikiriro muciu Si
Shirongwe otora kinya kinye Shirone neri jego kinya Shirongwe otora kinya kinye Ate muciĩ mwega ronekana kũ? Ciro. Mũthuri mwega? Ciro. Muciĩ mwega? Ciro. Mothe mega? Monekagira Ciro. Kwani hiyo microphone kwenye taria? Maundu mothe monekagira Ciro. Ah, yaiguikana. Nĩ ndaiguikana. Very nice, very nice. Thank you very much. Wakaridi. Nĩ ngwendete. I love you too, my bishop. And good to see you. Nekere gĩtũma ngwende mũno ri. Ndũrĩ kĩrimũ. Maandĩko ma Ngai handũ maugĩte atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa wega rĩ gũtiagĩrĩire kĩrimũ ma Ngai. Kĩrimũ gĩtikarĩe? Nĩkĩo nĩkĩrĩe no gĩtikarĩe wega. Nĩ thĩinĩ wa Proverbs 19 verse 10. Proverbs 19 verse 10. Wathiĩ thome. Yo nĩ thimo. Thimo. Kũrĩa wega gũtiagĩrĩire kĩrimũ. Na ndirĩ kĩ? Ndĩrĩ kĩrimũ. Ũmũthĩ wambĩrĩria wega. Ngai arotũra atũmĩte ũrĩage wega. Na ũgaikara wega. Tondũ kũrĩa wega gũtiagĩrĩire kĩrimũ. Ĩno nĩ kũrĩ mũndũ ingĩ na nĩ irutaga wĩra na nĩ iheagwo mũcara no itiũĩ kũrĩa. Kĩrimũ. Ya. Nduonaga mũndũ ingĩ ithiaga ũguo ihana ngĩti ya njera. No mena mũcara mũnene. So gũtirĩ kĩndũ magĩte? Gũtirĩ kĩndũ magĩte. No Ngai ndangĩmahe chance ya kũrĩa wega. Tondũ tiogi. Nĩnyendete mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mũcina. Wa Chemist Water. Wa Chemist Water. Mũcina wa Chemist. Mũcina wa Chemist Water rĩ. Na geithĩke mũno wĩtagwo chairman. Chairman rĩ. Arĩa hothe arĩ rĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ. Kuria nĩ ngwendete mũno. Tondũ hakiri ciaku rĩ ihana computer. Ima chairman. Ima. Na nĩtwagĩte gũthika mami wao. Mũthenya ũngĩ na gũkũra Ngai na ikũrũ. Angiuma haha nginya ngĩthiĩ. No athire nginya. Ndiahotire. He's a good man. He's a very good man. Mena mũthuri ũngĩ nĩ ndĩ arata. Mũcina nĩ mũrata wakwa. Na kande ĩngĩ ĩtagwo Kingi. Ũrĩa ũmwe? Kingi ona nĩ ndainire ũhiki wake. Na kande ĩngĩ ĩtagwo Thũita. Kingi rĩ nĩ mũrata wa kĩhenjo mũno. Rĩu Kingi rĩ nĩ my buddy. Na Thũita. Thũita twamwĩtaga Patma. Patma Patma. Very good man. Nĩ athuri a bata mũno. Na harĩa ũrĩ mona tondũ nĩ ũrĩkinyĩra ũmone rĩ. Nĩ kũrĩa njeraga? Ũmera ndamera atĩrĩrĩ. Itindĩro-inĩ ciakwa rĩ. Nĩ ndĩciũĩ. Ũrĩmera kũrĩa wega gũtiagĩrĩire kĩrimũ. No nĩwona acio othe wagweta nĩ marĩaga wega. Acio nĩ njamba. Tondũ tikĩ? Tirimũ. Ona kande ĩngĩ ndata yakwa mũno rĩ ĩtagwo Chris. Warũmenye. Chris Warũmenye. Wow. He's a very good friend of mine. Wow. Na Chris nĩ oĩ kũrĩa. Chris Warũmenye. Chris Warũmenye nĩ oĩ kũrĩa. Nĩnjĩrĩgĩte hau mũthenya ũngĩ na twaikara hau nake na akangũrĩra nginya gaburi. Akĩnjĩra ndĩ indo ciake kahora na ngiuga rathimwo. Chris Warũmenye nĩ kanda harĩa gacarage. Ya bata mũno. Tuĩka nona. Ũrĩa ũngĩ njũĩ ndangĩrĩa ũru. Tondũ ti kĩrimũ. Nĩ nyina wa wako. No ona mũthikĩrĩria witũ nake rĩ. Rĩu no kwĩbanga. Amenye. Kana arĩaga wega. Na akona arĩaga wega. Amenye nĩ kĩrimũ. Akona arĩaga wega. Amenye nĩ mũndũ mwende nĩ Ngai. Very nice. Ndikara wajita. Ũmũthĩ rĩ nĩ kwendaga tũgerere gacĩra gategũkenia athikĩrĩria aingĩ. Tondũ ndũĩ athikĩrĩria aingĩ rĩ mendaga kũigua ũrĩa marenda. Gũcuthwo, kũmoyo. Ũmũthĩ ndiramoyana. Ngwendaga kwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanitha rĩ he handũ hetagwo altar.
kigongona-ini na he rwimbo kuhurite hau kigongona-ini no wega no wega tahura rwimbo ora korwo gifungo kimwe tu tahura rwimbo tabiririe ho tondu kigongona-ini tahura rwimbo ru Bai nikaera Daudi na Goliathu Gaya kene anata meyo yale Daudi Moko-ine makamwana Gakembeti ni agiko Uyoro urogeithio hekaro-ine angai Nohorera, nohorera Kigongona-ine nohorera, nohorera, nohorera Haringai nohorera, haringai nohorera Kigongona-ine nohorera Ona ithuene twĩhithe Kigongona-ine nohorera Imwe Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ Ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita agĩkora Imeleku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbara-inĩ nohorera nohorera kĩgongona-inĩ nohorera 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 harĩ Ngai nohorera harĩ Ngai nohorera kĩgongona-inĩ nohorera ona ithuene twĩhithe kĩgongona-inĩ nohorera Teria mwĩrire gũtirĩ na rũhiũ rũngĩ tiga rũrĩa hũthĩrĩte kũraga Goliathũ naruo mĩtũkĩ ndũrũnengere gũtirĩ rwega ta rũu Ngai egocithirie naruo yo na rĩu rũkwĩgocithia nohorera nohorera kĩgongona-inĩ nohorera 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 harĩ Ngai nohorera harĩ Ngai nohorera kĩgongona-inĩ nohorera ona ithuene twĩhithe kĩgongona-inĩ nohorera maũndũ tũgũtũria twehotha kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩatũmire Ngai arĩrĩrie Iburahĩmu akiuga nĩ mũratawe ndangĩkĩmũitha ndundu kĩgongona kĩrĩ hinya kĩgongona nĩ kĩaragia nohorera nohorera kĩgongona-inĩ nohorera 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 harĩ Ngai nohorera harĩ Ngai nohorera kĩgongona-inĩ nohorera ona ithuene twĩhithe kĩgongona-inĩ nohorera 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 kĩgongona-inĩ nohorera Asante sana Phyllis Abuthia Menasami K Erotagwo kĩgongona-inĩ na nĩ tobia tabarĩra hutia mũndũ karibu sana nĩ Saturday tariki 45 mweri wa 10 mwaka nĩ wa 2025 jitagwo Wakaresh tũrakwĩkũrĩhwo tuna mankush we have 3 more days to go we are broke na reke ngwĩre wakarĩndĩ ndaũthikĩrĩrie ĩndĩ mwaruma mũndũ wendete Ngai ndarĩ mũico wa mweri kĩanjĩrĩria kĩa mweri gatagatĩ ka mweri tondũ provider wake rĩ niwe mwene nginya kũrĩa andĩkĩte so harĩte nĩkĩ no Ngai kũhana ta aragũthũra so nĩrete Ngai asa maũndũ mamwe ma kĩrĩkanĩro na nĩ kũrĩ reality ya life abana Orera na kĩrĩkanĩro na nĩ kũrĩ reality gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũthũrwo nĩ Ngai aca ti gũthũrwo tũthũirwo maũndũ maingĩ maũndũ nĩmo maingĩ mũnene
Asa mani Wangai reke ngwire tariu akari ni kuri andu maguthuire nginya na matire makuona ai takire mundu umwe aingi mundu nginya to njikiraga ki ndiaga ki no ni aguthuire aigwa githauti giakwa tu ndiaguthuire na heno ngi unyendete oro uguo ndajui ndakui ndire wao no ni akwendete oguo tu nake Ngai Ngai agikwenda ndukoragwo na mwisho wa mweri na gatagati ka mweri na kianjiria kia mweri, cause he is the provider and he knows how to provide. Kire muharu tauni naona rucio Sunday rucio ni pastors day Sunday todo rucio kanitha ngareherwo mitu marigu nguku to ni muthenya wa kwira bishop thengio na nikareo Ngai no kabuti ejiuru no ni wana nyondo rautagira wa Ngai nwe niki kiratuma uhoro ucio hanike tucoke uhareke njiriria mundu wendetwo ni kwendwo ni Ngai na Ngai ni oindire kirimo na taruna athuri ingi muno ni maroragwo ni atumia athuri makuite akaridi athuri ako aingi agikuyu ma na agikuhinyiririka na guikara no, nyumba mumaku tikuragwo riri ta guitwo guo kana guthecangwo na kahiu asa no uragagwo atia mucii uragagwo wita muthuri mutumia akakureducera volume ya maisha na agacoka konia ciana nduri hakiri na ikaigua gukira gathuri karahuritwo bururi muka na murio bara pio njega muka na murio marahura muthuri ucio tio ni kirumie ndukingira automatic no ru tondu aria matire na ugiri ni amene ni Ngai ri omeno ri Ngai gutira andu kirumbi gitangiukira hena kindu gitwira atiriri twita ciana bara ya mami na baba ndukana meigirire iyo ndigagirirwo ndukanathie mami witu wa Mbui wa Kabiti ri wa kuria Gatundu North atwirire atiriri ona mugikona baba wanyu akihura umai nja muikie mahiga nyumba iguru no mutikana hutie baba wanyu na mami ni ahuragwo wega view mami ni ahuragwo mami Ngai mami ni gicinga ni kiarutagwo riko guo gigathogothwo akaringwo igiri cia mutwe kana cia ciande tugeciria mami riu ni etiga baba view hena riri no mieri iri githiro kona mami enanda agaciara kana kangi gaitu ndronete TikTok makiuga atiriri mararirikana uria mathiaga cukuru rucini ugathie tamtemwe mwoguo no waririkana kwanyu utindaga bara undakosa two piece no ndukanaingirire haro ya muciari mami wanyu na baba wanyu ndui contract iria mandikanire makihikania na njoke njire arume kiundu kimwe nigetha mani understand haha tuikaranagia na indo njuru muno no ni Ngai utuhotithagia mutumia no muhikie na ciana igiri itari ciaku no mukaguo ndungimurehera mwana waciarite na kuja kurerere ni mareraga nitureraga we do wakarindi taria view tondu turi athikiririe ni andu aingi muno haha muno ni arumia igana mangigira mwana maciarite nja arehwo arerwo ni mutumia urahikite na ciana igiri ni aingi muno gacunje kanini no gathuke no kwina atumia aingi eka guku nja gutiri kindu kia bata wa karindi na ni ngwenda athikiririe tumanyita ta gwaka kigongona kia wendo thiini wa nyumba altar
of love. Kigongona kia wendo thĩinĩ wa nyũmba. Na njĩre andũ ũhoro wa gũkomania na mũthuri na mũtumia, gũkomania gwĩka maũndũ ma mwĩrĩ, that's a very small percentage ya kuongerera wendo mũciĩ. So mũciĩ nĩ maũndũ maingĩ to hau. Mũciĩ wĩ maũndũ maingĩ. Ona nĩ kũrĩ mũthuri tuendete mũka nĩ ũndũ wa mũka gũkoma njaga. Kana kũruga wega. Ũguo tu. Kana kũramata ciana. Ndari ũndũ ũngĩ na ndari kĩndũ kĩngĩ endaga. Kana biacara. Haha hakiri. Hakiri cia mũka. Kũmultiply. No ĩkũmultiply. Nona, no nĩ gũkĩrĩ athuri angĩ nao atĩ ũmũthĩ ũyũ mangĩkua mĩciĩ yao nĩ gũthira ĩthiraga. Tondũ ndari ũndũ arĩonia mũka gwĩka wa kwĩrũgamĩrĩra atarĩ ho. Mabekuo. Aingĩ mũno by the way. Aingĩ mũno. Na mũthuri ũcio ena ũhoti. Ena ũhoti. Ndarĩ kĩndũ atarĩ nakĩo. Ndarĩ ona kĩ atarĩ. No. Ndangĩreka mũka amenye ũndũ wa kũrehe income thĩinĩ wa mwena wa mũtumia wake. Tondũ mũtumia amenya. Mũthuri nĩ kĩrimũ. Na nĩkĩo na nginya ndangĩrĩa wega. Ndangĩrĩa wega. Ndangĩhota kuoya mũtumia. Tarĩu hĩndĩ ndĩroire ciana tũcũcũ twakwa na my wife. Ndĩramera tũthiĩ handũ hetagwo Tamus. Tamus? Tamus harĩa Marũrũi. Ara tukasa? Tamus Garden ĩkoragwo hau Marũrũi. Hau tukasa Gardens hau thĩinĩ. Ciana igathakĩra nyeki-inĩ ikarũgarũga na niĩ na cũwe twĩ na ngũkũ ya kienyeji. Nona? Tũrarĩa ngũkũ twarĩkia njĩcĩtie mũtumia nĩ ahũna rĩ. Aranjĩra wa karuce rĩ. Thamaki. Wa karuce Ngai arathi waka. Ndijerete wa karuce. Nĩ mũtumia mwega. Ngai. It's a very good woman. Na humble. Na wa karuce ndũngĩthondeka kĩndũ. Na indo cie mũtumia ũcio. Na wa karuce aikaraga na gĩkũbia kĩa white. Gĩa kũruga. Mũkawa-inĩ wake. Ana garucia agĩthiĩ kũrũgamia ũhiki. Ana garucia agĩthiĩ kũrũgamia ũhiki. Wa karuce ndatondekeraga yake rĩmwe rĩ. Tiga rĩ harĩa Tamusi. He handũ hangĩ hakengeraga. Kasarani. Nona Kasarani ngĩthiĩ kanitha-inĩ gwakwa. Kanitha-inĩ wa Joy Center. Kũrĩa ngareherwo marigũ na ngũkũ rũciũ nĩ acirika. Ngai ngurumo. Tomorrow is Bishop's Day. Joy Center. Kinya ciana ikarera matumbi. Kinya ciana cia Sunday school. Aciĩrire Sunday. Wambia mama akupatie kitu ulete mchungaji. Nĩ nĩkĩ ngeragia gũthomithia ndokwa. Nona mũthuri angĩhũna he kĩrathimo kiumaga kũhũna-inĩ kwa mũthuri towards children. Really? Na nĩkĩo ũrona mũndũ mwakĩra mũriũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũnjarĩrie kanyamũ kega karĩa nyendete kũrĩa. Na nĩ wagethio ni MC Gacoe between. MC Gacoe between andoraga view. Na tarĩu no nĩ andera maĩ. Tũmaĩ. No nĩ andera maĩ. Nyakugeithia mũno. Na hĩndĩ ararĩ na harambĩ ya kanitha. Ndiahotire gũthiĩ. Dionire. Ndĩmũhe kĩndũ. Yatũhe tũmaĩ haha. He's a good man. He's a very good man. Kanyambe inyuĩ. Nĩ wa Kiambu. Nĩ ũndũ wa athuri a Kiambu. Kandĩ wako. Kiambu. Ngathĩka. Ithuĩ tũkoragwo na Gacoe. Na ũmũthĩ twatinda tũgĩthika Kedusi. Kedusi no wa ngurubu yakwa ya 6570. Nĩguo twĩtaga. Poleni sana. Nĩ arahurũkire. Na mũkulima nĩ ekũnjĩthĩte. Rĩu 6570 nĩ athuri a between mĩaka 65 na 70 kana? Atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ menya ciaku maũndũ matagũkoniĩ rĩ tia ũtinda ũigĩrĩire. Mũkulima nĩ ekũnjĩthĩte kĩhĩ kĩa mũkulima nĩ gĩkũhingũraga nyũmba harĩa Kombo Mũnyĩrĩ. Mũkulima nĩ ekũnjĩthĩte no rĩu tondũ ndaririkana kwĩ mathiko rĩu ndinathikwo mũkulima. Thire mathiko ma Kedusi. Ona kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, kaba mũndũ ũracakaya na arĩa maracakaya
gukira nitucoke programu-ini niwe unjeheragia programu-ini ukariganirwo nä å rä a tå kwaragia icoke kigongona-inĩ kigongona-inĩ wakarĩndĩ gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i ta mũndũ ũrararania na ũrĩa ũngĩ no matirĩ gĩkeno matirĩ mahota gwaka kĩgongona gĩa gĩkeno nyũmba yao yani mũtumia akenaga kanitha-inĩ muthuri akenaga kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maroima kĩgongona-inĩ no gwake mũciĩ-rĩ tondũ rĩu niĩ nĩ mũgongoni wa gwakwa eta muthuri nona nĩ mũgongoni wake wa gwaku koguo nĩ njũĩ kwĩra ciana ũkĩrai nĩ tũguthũkeire muru gwĩ kĩberenge twoe mbũri tũke tũrĩe tondũ we nĩwe mũgongoni tondũ nĩ mũgongoni wa na mũndũrũme wĩ hakiri agĩthĩnja gwake ndarĩ athecerwo mbũri ngingo nĩ mũndũ ũngĩ mũndũrũme wothe nĩwe wagĩrwo onakorwo ndũĩ gũthĩnja tũra mbũri ĩkue rĩu matigĩre ũmere thĩnjai tondũ we nĩwe mũgongoni wagwa na ndeto icio ndabundithirio nĩ kĩgoci wa imĩri muthuri mwega kĩgoci wa imĩri mena muthuri ũngĩ wĩtagwo Kaguka nĩ Naivasha manjĩrire mbũri ya gwaku ndũkanetĩkĩre ũtũrĩrwo na kũngĩhoteka nĩ thĩnjwo ĩkomete tia gũcuria mbũri nĩ thĩnjwo ĩ thĩ coka ũigĩrĩre matharara macoya karũra mbũri ruta rũa ruta mbũri ngaĩ no anyita no aruta rũa no aruta mbũri ngaĩ ruta magũrũ moko nĩ marĩa ma mbere ĩra andũ makuere igũrũ o hau ruta nda no rute nda mũrutĩre ũrĩtigia mbagi ndigũkũhe maũndũ macio ndathomithirio nĩ kĩgoci mũthuri thai atauga atĩa atauga kĩ atauga mũthuri thai ngai nĩ athuri mũmenyanĩtie ndatahia wakarĩndi ciathuri thai ngai wakarĩrĩ mũceraga nao nawe wakarĩndĩ tanyita gĩkĩ no merie thimo 18 rĩ mũhari wa 22 iyo nĩ Proverbs 18 verse 22 yugaga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia rĩ nĩ agĩte na kĩndũ kĩega he who finds a wife finds a beautiful thing nĩ gũtugwo atugĩtwo nĩ Jehova so kũgĩa mũtumia mwega nĩ Jehova yanaga nĩ Jehova ũgũtugaga o ũrĩa ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ kĩrimũ gĩtiagĩrĩire kũrĩa wega so wena mũtumia mũru nĩ gũthũrwo thũrĩtwo nĩ itua rĩa mũndũ kana ũngĩtua tũmaĩ ũngĩtua ti itua rĩaku so ũyũ oragio nĩ mũtumia wake amenye ndatugirwo nĩ Jehova he who finds a wife finds a beautiful thing wakarĩndĩ nĩ ũkwenda ngwĩre nonaga athuri maikaraga maica maingĩ thĩ ĩno ũngĩrora atumia ao nĩ mamendete by the way seriously ona mũtumia no atũme maica maku maritũhe kana mahũthe iyo na mathire nginya arĩa matũire mĩaka 90 ta baba rore mũtumia wake yes nĩ amwendete nĩ amũtugaga ũkĩraga rũcinĩ na wĩ bedroom ũgakoraga kabakũri gakunĩkĩrie hau gaku ĩni wegarũra ũguo handũ haume ũthugume-rĩ ũkerwo wamba kũrĩa tũindo twĩ hau baba twĩ hau na kaingĩ nĩ tũkoragwo na kanoti ũkerwo ndũkagerie kuma ũrĩrĩ
utarite matumbe macio ma boiro mana. Because you found a wife and you found a beautiful thing. A beautiful thing. Ucio ni mutumia. Ndikanona. Nawe ni muri kigongona nyumba kia wendo. Ati ono ngeona mbia. Niwe. Ndukoragwo na thina wa kwira mutumia waku. Nyuma. Ni ndona mbeca. Na cigana ũũ. Na ngũkũne ici. Na ni ndigwo na ici. Ndona 50. Ndona 50. Casey. Ngũkũne 20. Na ndinakũne ndacoka ndakũrũmĩrĩria gũkũbangira ũrĩa ũgwĩka. Ndakũne ici 20 maitho makwa ngũikara o haraya. Nyone ũrĩa ũgũcitũmĩra. Nĩ kũramata. Nyone ũrĩa ũgũciramata. Nigetha itume ici thate ndatigwo nacio ri ona no ndute ingi 15 ndona ũrĩa wahũthĩra 20. Wow. Uno wakihe. Na ndona njĩra gwĩka atĩa nacio. Ona niĩ ndiĩra mũtumia ũrĩa gwĩka na mbia. Aca. No nĩũramenya atĩrĩrĩ, you found a wife, you found a beautiful, and I put my trust in her. Ask me why. Tondũ nĩ ndĩmũthomithĩtie mũtũrĩre ũrĩa ũthiaga na ũrĩa arata mahũthĩraga mũndũ ena mbia. Chairman. Arata makũhũthĩraga wĩna mbia. Wĩta? Chairman kiongozi. Bazuu. Bazuu. Yona gũkorwo geithĩtio mũthuri thai. Mũcina accused. Mũthuri thai. Mũthuri nĩ tũranĩtwo. Nĩkĩ tuarana ũguo mũthuri? Kanamba. Ukamwĩra tamba ũikare thĩ. Tamba ũrutwo thigino. Gũkĩrutwo thigino ndarĩ na thĩna tondũ nĩ mĩcuba ĩrĩ. Tondũ ndũĩ andũ aingĩ no ĩyo ĩrĩ kuma iki. After ikio ĩyo ĩrĩ. Ĩyo ĩrĩ? Waikirio ĩyo ĩrĩ rĩ. We ũkũruta kĩ? Ndũrĩ kĩndũ ũraruta. Ona ũngĩikara mũno kĩrĩa mũndũ ũcio arĩkwo nĩ gũthũkia rĩera. Arĩa hũna. Arĩa hũna. Hakĩrĩ kanyama ngũigĩrĩrĩirie. Karagĩũka. Na nĩwe ugaga gaka kena kamũcuthi kega tũhe ngima na tiwe ũrarĩha. Kachumbari no wĩtagia. Firifiri. Ũcio. Ugaga atĩa? Ta tũthondekere kachumbari karĩa ũrathondekete ndĩngĩ na wĩkĩre ikorobia. Nĩ ũndũ wa kamore. No rĩrĩa ũraruta wĩra ũcio rĩ mũtumia waku na ciana rĩ me mũciĩ but they are not enjoying how you are enjoying and you are part of the family. Tondũ wendo wanyu gwaku gũtirĩ kĩgongona kĩa wendo. Tondũ ndĩrastiki na kĩgongona kĩa wendo ũrĩa wonaga nginya acirika makĩthondeka kĩgongona na gĩkahatwo rũcinĩ na gĩge kĩgongona kĩa wendo nĩ kĩrabatara kũhatwo mũciĩ mũno. Na kĩgongona kĩa wendo gĩtidipendaga na mũtumia kana mũthuri. Kĩdipendaga na ũrĩa wona mahĩtia thĩinĩ wa kĩgongona kĩa wendo. Ũrĩa wona mahĩtia nĩwe ũthondekaga nĩgetha mũtumia waku akaga gũthiĩ na complaints. Mũthuri waku akaga gũthiĩ na kĩ? Na complaints onake. Mũthuri ũcomplainaga nĩ mũka. Mũtumia ũcomplainaga nĩ mũrũme. Kĩrĩa magire nĩ kĩgongona kĩa wendo thĩinĩ wa nyũmba ciao. Wow. They keep on complaining about the altar of love. Oh my God, inuka kona ciakirwo ndĩrĩ ũgeni. Let me tell you. Taru niĩ ti arũme aingĩ mataiguithanĩtie na kao manyendete. Tondũ monaga? Tondũ nĩ ngwetaga mũtumia wakwa. Tarĩ show off. Magatua we nayo hikanĩtie. Rĩo hikanĩtie. Ndiũ kana endaga ngwete mũka. Ngĩgwete mũrũme. Na ndũĩ nĩkĩ kwao kũha? Ndiũĩ. They don't have the altar of love. Tareke ndĩmorage mũno.
No ni muthenya mugima ni huragira nyina rothimo 4 kana 5 in a day. In a day. Ti cia kumuria we kumwe nao niki ureka. No. Yeah. Ngumuria babe ndaigua rakomis. Hivyo tu kumwangalia. Ugo tu. Uko aje? Are you okay? Kumuhurira kumuria ni urire. Kwaja Kasarani tondu ni tuthia mahoya every Thursday. Kumwiragira hawa karuse. Thiere gathamaki. Thie woe gathamaki. Na uikare thi wa mbeorie. Tondu hena altar of love. Kai thamaki hawa karuse ari mbeca cigana. Kari mbeca cigana thamaki. Ona tigo uguo. Wakarindi. Kari mbeca cigana. Akirimana. Thamaki igana kia. Agona ni matatu. Ni matatu? Yes. Kogu mutumia wako ndamwira thie hau hawa karuse wambe urie thamaki na ndukagerie kuoherwo ati uinukie rira hau urie unine no coke unywe gikrest giaku kena mutumia ucio ari kia kanjuria atiriri riu wiku tondu ni akabria ni ahuna ngamura babe the Westlands ni town yako ni Westlands the Westlands akajuria atiriri loko yaku my local town is Westlands. Akajuria atiriri joe kauba toinukanie ngamwira eni gora hana ora petrol station kana akagora twina muruna wakwa witagwo Martin matu ula unyendagiria nguo agoka matu tukainukania ti ati ndangihota kuoya Uber ainuke direct ti ati ndangihota kuoya matatu ainuke yes no ni arenda haria ndi tondu ni thondekete kigongona kia wendo ri me and her going home kaundu kanini tu na reke ngwire kuma Westland ginya gwakwa ngano iria ngoragwo hetwo ona ndugamagia ngari citari cirathira na wira wakwa ni gwitikia hai that's good. What? Oh my God. Oh no. Iniwe thimu icio wauga 4. Ti ciringi nginya 10. It is not even 10 shillings. No. So ti mabesa macio maige. Anikio geretie kwariria muthuri muratha wakwa Cibo wa Kasarani. Ni muthuri mwega muno murata wakwa. Ngamwira Cibo. No ni ukaritaya. Andu aya uracibo ri. Waritaya ugaikara oku. Oguku. Ni mugakorwo nao. Thondeka kigongona kia wendo thiini wa wabici yaku. Ati mundu angionaga thina ri ni wi gukahandu ni Cibo wa Kasarani murata wakwa. Ni mutai konyore muno. Ni murata wakwa. No ni kumuga kanisa ri gikonyore. Gikonyore ti mundu mungicera nake ati mukuru. Etagwo Maina? Uri etagwo gukwira. Gukwira. Ona mundu ri gutwarira gikonyore ni hunja. Ekiatia. Hunja wa Bruce Spring. Wa Bruce Spring? Mutwarira gikonyore. Mekiatia. Ni mwakuhotana. Ikonyota kina raunji. Ndui riu gikonyore endaga haria hothe araheo kindu gia tuhu. Riu mangimenyana na hunja ariheagwo huru tuhu agacoka agaturuma guku ithuothe ati ona ndagacoka wira agafutana agatwita ngia akeraga nginya Jeff na ni mnduzi wakwa ayeba undress me with dignity. Aya ni mawira mana komacio no mani haraga na ihenya bado konyere ore haraga na ihenya wage ni jo mwanyathira na no ageithie no wacira wa Magunado. Wow, chairman Yeah, he's my boss. Very nice. He's my boss. Ni atugeithiria riri Muthoni. Muthoni niwe MD wa Magunas. Yeah. Nake Muthoni atugeithiria Albert. Nake Albert atugeithiria Wachira wa Tukasa. That's very good. Na ngwira ndu mwe. Rũciũ nĩ Pastors Day. Sunday yakwa. Yaku? Mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na ndanatuĩka pastor harĩ we
aringe kiama thimu-inĩ yakwa atakĩrĩ rũciũ ti ũmũthĩ ndauma ndagĩthi toro atakĩrĩ ũmũthĩ ngomaga ithaa rĩmwe rĩu tũkũraga gwakwa nyũmba na nyina rũtha 10 cia ũtukũ mũthikĩrĩria 22989 na mũthikĩrĩria thimũ yakwa nĩ weno ta mĩandĩke wĩkĩ ũroreka na ndũkahũre nĩ ũtũme 22989 na kũrĩ kwa SMS gũthũkĩria ũrathũkĩria na nĩ wagĩthio nĩ cege wa mũthiora thimũ yakwa nĩ 0723 905852 na rĩtwa riumaga Paul Waweru. Tomorrow is Pastor's Day. Na nginya Jeff athikĩrĩrie to ĩno nĩ nderete Jeff mũno. Jeff Kuria nĩ mũrugwe ai Jeff Kuria nĩ mũrũ wako Jeff Kuria ndangĩngũma kana negeni no ajĩtĩire Benjamin Morikagua ai Morikaria thaithano Jeff Kuria nĩ arĩ gĩtĩo anaika mũgwanja Noyana namba 0723 905852 very nice rũciũ nĩ Pastor's Day ajĩrĩria gũkũndũ na wĩra ndagĩtarĩ Kamau Walanet tondũ nĩ kuni dark ana ni dark OCPD njega thire kũ OCPD njega rĩ nĩ mũtorie nĩkĩ mũtũrĩre how ekire ũguo ĩ na kahũrĩra anyway OCPD rĩ akeboti gũthũkia OCPD rĩ nĩ marĩ na mũgũnda mũnene mũno kũrĩa Naivasha iria-inĩ marendia rĩu OCPD ndangĩkwarĩria na mbia ena mbeca aragia mũharu atwaragĩria mũharu mũthikĩria twarĩrie kũrĩ gwa 22989 nĩgetha kĩahutia mũndũ good evening ũkũ nĩ kwa Inoro mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ
kigongona-inĩ wega wonekaga o kigongona-inĩ kigongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengene. Asante sana. Etagwo Rutha wa mama rwetagwo hea cia kigongona. Nĩ ũndũ wa the altar of love. The altar of love. Kigongona kĩa wendo. Na reke ngwĩre wa Karĩndĩ andũ maremwo o mũndũ kwĩyakĩra kĩgongona kĩa wendo gwake mũciĩ. Arĩa magũthiũrũrũkĩirie na andũ anyu matirĩ na bata nao. Oh. They are not interested. Moragia? Moragio gwaku gũgathira rĩ. So mũciĩ wakwa we moko-inĩ makwa. Yeah. Ndũramenya nĩ kũrĩ andũ mekarĩtwo ga gĩthũngũ itegũkwĩra makenagĩrĩra thĩna waku. Metagwo sadist. Nĩkũ itekwendaga kũhũthĩra. They are sadist. Na nĩ kũrĩ angĩ metagwo character assassinators. Acio mokaga gũthũkia njata kũmĩhaka gĩko gũthũkia kwĩkatia mankush na kũhũthia na te bishop. Rĩu nĩ bishop wao. Niĩ bishop waku. Niĩ ndĩ bishop wa arĩa Ngai ahete. Na niĩ tondũ we ndihetwo we nĩ Ngai. We ũhetwo mũtungatĩri wanyu. We hĩnjio nĩ maku. Hĩnjio nĩ maku. Andũ akwa nĩ manyendete. Ta rĩu rĩ githĩ ndiga rũciũ nĩ Pastors Day. Githĩ ndikareherwo mĩtu na marigũ na matumbĩ na ngũkũ. No rĩu ũyũ na nĩ arathikĩrĩria rĩ. Na namba yakwe nayo rĩ. 07 mũthikĩria witũ 0723 905 no nĩ ũndũ wa kũnyarara. Wa Karĩndĩ andũ nĩ makũnyaraire na ndũ. Ĩnĩ nĩma. Haiya. Nginya mũndũ ta njũĩ. Atwendeaga kĩ. Na njĩra mũthikĩrĩria witũ harĩa ũrĩ wĩ mũnyarare. Si ndio? Kwĩ mũndũ tũragathiaga magũrũ no we ũngĩmũhĩtũka na ngari yaku nĩ ekwĩka yo atacenjagia ngari. Na wewe na ngari? Ngai. No we magũrũ? Na tũragathiaga magũrũ. No nĩ arigwo nĩ kĩ? Kayo atacenjagia ngari. Ũguo tu. Kana ũgakora thukuru ĩkĩumwo ciana ci barabara. Kaigua mũndũ aigĩte mwena-inĩ. Warateng'eria ngari ndũgũthe mwana tũmĩcine. Ũguo tu. Ma people are like that. They are like that. Tia kũhũrĩra thimũ ndũmĩra. To nĩ ũnyitire namba. Ndika nĩ wanyita. My sister. Gwĩre kĩgongona kĩa wendo. Mũciĩ wothe ũratũthikĩrĩria wagĩrĩire gũkorwo nakĩo. Akorwo ndũrĩ na mũthuri thondeka kĩgongona kĩa wendo gĩaku na ciana ciaku. Wow. So to nginya mũkorwo kana ũkorwo wĩ married. No. Nĩ ũrĩa wĩ mũciĩ athondeke kĩgongona kĩa wendo. Ona we single. Atĩ nginya ciana nĩ ona ciahinga thukuru. Nĩirera nyina tũtware gwa cũcũ. Ndũĩ aciari ingĩ matwaraga ciana gwa cũcũ gũcite. Tondũ nĩ maremirwo nĩ kũrera. Matigagĩra mwarimũ. Ciana ciahinga igatwarwo gwa cũwe. Ndiĩ kanona. Mahũra. Tiga kũhũra thimũ we. Tiga kũhũra thimũ rĩu ũratũmanya ndige gũkora ndĩreka nyambe horie thimũ. Wa Karĩndĩ aciari aingĩ nĩ maremirwo nĩ kũrera ciana. Ciana iteagwo thukuru. Ciahinga mahinga igateo gwa cũwe. Gĩcagi. Na matwara gĩcagi nĩ na by the way nĩ ũndũ ũmwe. By the way nĩ ũndũ ũmwe. Adrian amekula breakfast. Nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ ũmwe. Aciari aingĩ nĩ kĩrumi kĩmarĩaga. Ndũngĩrera ciana ciaku ũcoke ũcirerere ciana. Ika no anyita. Wa Karĩndĩ. Mũndũ nĩ arahĩtĩria. We wĩna 182 mũico. Tiga kũhũrĩra thimũ. To naigua nĩ gũthomithia ndĩrathomithia. Kaindĩrĩ.
Wakarindi ndakwira atiriri manama wakarindi githi nduri na kaire tukarega gakugetagwo mso Taraji Mutoni warega guthondeka kigongona nyumba gwakwai kia wendo waku na mwana aria maguthiurukiirie matire na tha nawe na karindi na ni ngucokerera ringi ngwire people don't like you muthikiria menye uguo people don't like you nyina mwangia menye uguo people don't like you ithe wa Brayo ni amenye ndendetwo turi mundu ukwendete so hari ori thondeka kigongona giaku kia wendo ati ona watina na ku ukinyarirwo ni andu ri nyiramenya ni uri inuka na warikia kuinuka ri wakarindi ni uri ikara thi ukenerere kigongona giaku gia kia wendo kiria uthondekete kigongona giaku kia wendo kiria uthondekete na ndurathondekerwo rekai ndimwire athikiriria ahutia mundu umuthi waremwo ni guthondeka kigongona kia wendo gwaku gutire mundu orona umwe wihariirie guka guthondekera nobody Wakarindi moko-ini makwa it is in my hands it's in your hands so ne jagura kana ngwenda kigongona kia wendo gwakwa kando kwenda it's up to you akoro ne ngwenda njike atia it's up to you akoro ne ngwenda ndimwe ngiraga mucie gakia kinyamu twitaga bonfire mwaki uria akagioja ke bonfire kile twakagia ngagiakia oguo na ndiri mundu rariria ona ti atene he okuri gakia ke bonfire ndakia ke bonfire ri ngona nyina aruna thani oka agoka mikare ha karuta gete hau garage agaikara hau ndagika igiri igithira ri ngona waeru nake harurukite kuma gwake agoka Samia agoka twana tugoka tugaikara hau tuthiururukiirie bonfire ngakianjiriria ng'ano ni ukinjui na ni ngui ngeraga nginya ri wa waweru baba wanyu ndamuhurire rimwe niki baba ekite ni una nona kugo ti hindi anjiriria uremi yani papasiuma ndu riu ni ri ni kigongona kia wendo ni kigongona kia mucii na ni tuguikara aya tugaikara tukona ikinyire kenda muri hau mwaki ni mugota kayo nyina aroigire ati we nimwe ni ndi wira rucini agathie gukoma tareke ithitoro no mathaa macio matatu mana maikara hau mau matatu mana twaikara hau mwaki uria ndakia thiini wa ngoro cia ciana icio we ndungihota guka urute mugicinaga ngara hau muhoreire nginya marigo nora marigo tondu mai mathaini waikaraga gwakwa ri ni nguraga irigo igima yanga kahura maigana na ngaikia mwaki-ini riu ngamaharira so muhoreire o hau tuhorerete hau and let me tell you gutiri kindu kia bata thiini wa muturire wa family ta kigongona kia wendo oima and I wish I wish aria othe marathikiriria twagithio ni ndagitari Kamegwalanet ngora ngeithi ciake wenda atia aringe kiama aria othe maratuthikiriria ucio ni pastors day geithia guka wa waweru George Muhia ithe wa waweru ti guka Karindi anu ageithio ni Honorable Serafina Kinyanjui honorable thank you Njoroge Trocadero ni akugeithia muno mere Kariuki Mucovi wa Gathambi ni akugeithia sana mutambo-ini nyurageithio ni mwitagwo Jackie Mahambo na njire mundu wothe wikite kaundu hana ciringi 1 2 14 ngai amurathime we muthuri tikuigua ndu ni akugeithia muno nyurageithio ni kihiko no atia utirake hurira thimu nie ndiro wa mbere yanyu please ringa kiama riguo
Kihiko ni murata wako. Nuona rwimbo ruru rwakwa rwa kiria. Rwa Shiro. Kihiko no wani bakire. Really? Yeah. Oh, I didn't know. Kihiko no wani bakire. Yeah. Dauti oigwa na thutha ri na Kihiko. Oh. He's my good friend. Very good friend. Nyanjiria andu atiriri. Please. Tiga gweterera kigongona kia wendo uthondekerwo ni kanitha. Kimoko-ini mau? Kimoko-ini maku. We muthuri? We muthuri, we mutumia. Kigongona kia wendo kimoko-ini maku. Na niwo gwithondekera. Yeah. Tika nona? Urithondeka tu maundu tungi nyumba ri. Uri waku ngithuka utangita fundi ri. Ukathio kara kana ukathondeka. Akorwo ndwakite na mikungugu. Thondeka kigongona kia wendo. Ya? Mushirika muthikiri witu muranja ati Ngai ndeithagia kuria wega. Wow. Tondu ugire kirimo gitiriaga wega. Ni kirikaniro. Hena mundu auga atiriri. Reverend Patrick Waweru wa Charismatic Kirinyaga. Salute Bishop sana. Amen. He mundu ajira atiriri. Mambo. I love your voice. Itwa Roba kutoka Kiama River. Ajira atiriri. Ni wona haria tugire ati ndwendetwo. Yeah. Leave those that don't love you alone. Ni wajira. What is the role of money in family? Kariuki wodhaya. Namba yako ni hai wa Karinde, salimia Mankush sana. Huku Kiamwangi tuko ndani ya show eta kwa mose wa Kiamwangi. Ni dina ige. Messages dina messages nyingi. Messages isi otheri. Koro ici kuririkanaga rucio ni Pastor Day igire mutongo. Niwageithio ni Mwaura Kamau kutoka makutano ya Elda Maravin Baringo. Hey, thank you very much. Ndani sana. Thuita aka Motherboard mwita ko Ng'ang'a Suzana na Ivasha ne kugeithia muno. Wa Karidi tu hamwe muno etagwo Michael Degwa aka Waru. Marked a present for the show from Gakoe Githunguri sub county etagwo George Bote. Karaoke mucovi wa Gathabuni kugeithia. Na ni he mundu murajira atiri hello Bishop. I used to attend your crusades at Pondamari. Really? Jackson near Rangaranga village in Nakuru. When? In early 90s. Mzai. Yeah. Na waje togu wa Karindi ringi ni tukuhitania nawe. Na ndamwira athikiriria aitu othe aria mukania wa Karindi. Ajitaga ati gathe. Ni ndi gathe. Umesalimiwa na Boni wa Mununga. Asante sana. Nakiwa Kirinyaga lakini sasa mako Meru. Na mutapo ine kudogotagwa Egoji. That's good. Tunadai ta 15 uguo. Mwa Bishop Kahiga kogeta ko kajim kajira kugeithie muno. Kajim karia ujaga ndereba wa marori maya manene. Nene na katire mwiri. Na MCA wako. Kugeithie muno etagwo Eddie. Wow. Eddie. Nyagithike muno. Eddie ni kada ya bata muno. Na ni kada idoraga. No ni aregire guthondekera gitawa gia gathiga. Hena riboro haha Bishop. Ruriku. Ndenda guthakira. Tatathikiriria haha. Odoerera wanadoerera gahotana wanadoerera gahotana.
na wakwĩhokwo we mũraibara mũnene na wakwĩhokwo tirita rĩa mbere monye kũhatũra tirita rĩa kũndongoria tirita rĩa mbere kũndũĩrĩra wanandũĩrĩra ngahotana wanandũĩrĩra ngahotana. Indo cia iumbu ciothe ciathira naguo mwĩrĩ wakĩo ũkĩiyũra ironda ndagũtirikire nĩakwĩhokire nawe ũgĩũka ũrĩ Ngai ũkĩmũrĩha nawe ũgĩũka ũrĩ Ngai ũkĩmũrĩha tirita rĩa na rĩtigũtuĩka rĩa mũhatũra wetaga mũhatũra tirita rĩa mbere kũndongoria Mũrungu mwega tirita rĩa mbere kũndũĩrĩra we wanandũĩrĩra ngahotana we Thank you. Wetagwo Nancy Kahia. Nancy Kahia. Wetagwo tirita rĩa She's mbere. a good woman in It worship. is not the first time you have fought for me. Yeah, by the way, Nancy Kahia nĩwe winaga rwĩmbo rũrĩa tũhũraga haha. Wĩragwo nĩainĩte nyĩmbo nyingĩ mũtumia Mũno ũyũ. mũno mũno. And she is a Nĩ rwĩtagwo rĩrĩ twarana naniĩ. Twarana naniĩ. Ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoywo nũ. Yani Igua tũraruma ta athuri erĩ. nyĩmbo ũkoragwo wĩ mũtumia. Makarĩndĩ. Nĩngwenda gũcokeria Edward Kinyanjui ngatho mũno. Edward Kinyanjui. He is my good friend. Wow. Na njĩraga niĩ kũria gũtirĩ kĩndũ nyendete harĩ we mũno ta akiri iria ũkoragwo nacio. Wow. No nyenda ingĩ by the way nginya kũrĩa kwa 22989. Yeah, wabundithia ũhoro wa gũthondeka kĩgongona kĩa wendo na nowe ũngĩthondeka kĩgongona kĩu. Not your parents. Not your sisters. Not your brothers. It is all only you. Yeah. Niwe ũngĩthondeka. Na waremwo nĩ wora. Nĩ gĩathira. Nĩ wora. Ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũthondekera. Yeah? Ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũthondekera kĩgongona kĩa wendo. Nĩ ndeithagia ngũkũ ciakwa cia kienyeji o nini 10-20 tũu kũrĩa hau mũciĩ na matumbĩ ithiraga tondũ niĩ njikaraga ona ndĩna gũkũ rĩrĩa kwanja ingĩhũta ngahũrĩra arĩa me mũciĩ ngamera athi mũthĩnje ngũkũ ĩmwe hau nĩ ndĩroka tũrĩe makanjia Ngai baba tũrathĩnjĩte ngĩira ngamera thĩnjai ĩngĩ Maisha no maya. Thĩnjai ngũkũ ĩngĩ nĩ citũ ndacoka ndainũka rĩ ngathiĩ gwĩ Gacerũ wa Nderu na wakina wako. Nĩwe Gacerũ wa A+ Motors we? Gacerũ wa A+ Motors nĩ ndĩmũĩ. Oh, very nice. Mata gitu. Yakũgeithia.
Gacĩra Y Plus Motors nĩ kanda njega. Ona he ngari yako ndendirie kũu. Mwangi Y Plus. Mwangi Y Plus is my bestie. Wow. Yeah. Me mũtambo-inĩ. Yeah. Mwangi Y Plus nĩ mũtu. Na nĩ kanda ona ndĩonanagia Mwangi Y Plus Motors na ndĩonanagia te kĩndũ. Nĩ Man Kush mbeca itirinĩgene. No ona nĩ ũiguaga bengi gũkĩhũrwo rwĩmbo. Nyimbo iũragwo kwa mũtigaire. No itiũragwo kwa mumwani. Ĩno yarĩ different nene mũno ya. Tuna ndagĩka ta 10 kũrikia tũrarĩkia. Ume nja ya ũhoro no ũmenye kĩgongona kĩa wendo. No different ya Hayati na marehemu. Hapana. Ni gani? Hayati. Na marehemu. Taruwe. Asati ni. Ndukahũthĩre hapana. Aza ndirakuhũthĩra. Ndukahũthĩre the example. Ndirakuhũthĩra wanathiĩ mathiko. Okay. Ukwendaga njĩke atĩ ndirakuhũthĩra na kĩrĩa. Na nonaga mũndũ ũkuaga agatwarwo home. Yes. Leave funeral home. Na mũndũ ũcio ũtwaragwo home nĩ ekaga event ya mũku. Kĩgongona bado. Tondũ athiaga kĩharo. No igue nĩ ũyũ atwarwo Kasarani ageka event na nĩ ũkagwo arĩa mũhurũku. Na ndetanaga kugu nĩ visitaga ona home ethiaga kũndũ kũingĩ nĩ arĩ ũngĩ wa City Mose City Mose agacomorwo mbarabu-inĩ ũrĩa aikirio na andũ manjagĩrĩria kũrĩra kĩhingo-inĩ na kũgwa irima-inĩ na hena gabuku gathiũrũrũkaga itũũra na ikaraga thikũ 7 kana 8 nĩguo tũkotweka twahotha jamoka no mũndũ ta ndĩethondekere kĩgongona no ageithio mũno nĩ Jojo. Jojo Milema Jojo Milema akozima geithia pasta muno mureithi juala kuma kwa Wajiko tunampata loud and clear. Hi Bishop ni wageithio muno. Hi Wakarende ni Bena. I am enjoying the show. Salimia my mom Kate Muthoni akiwa Kairi. Oh my God. Okay. Eddie MC Eddie ni ajira. Thank you to neda mu recognize. Wow. Aje welcome my brother. Eddie kitawa gĩa gathiga ututhondekere. Nĩ mwesh umeniambia ni MC njĩtagwo Joshua Gatheca geithika inoro yothe Ngai mbere mwene hinya na uhoti wothe ndi banana no geithie Man Kush sana. Na Eddie no ndimwĩra kaũndũ kangĩ. He mũndũ akũra atĩrĩrĩ haha Wakarĩndĩ and my powerful man. Na wapenda sana hii show yenyu inakuwa very good. Iende both side kwa radio na TV yetagwo Jimmy. Ndio ino andikagirwo. Message ciakwirwo atĩ show yaku nĩ ĩrateithia family. Yes, why not? Ngui ciakoga. Yeah. Okay. Nĩ harĩ nyimũ ta mũkorogotoro. Kama uke ije wa gereja mugeithia. Na Jomo ngui ciaku nĩ ngwenda cirehe gathiga. Ambia Man Kush mtu akizeeka akubali. Man Kush ni mzee na ni guka wetu. Mose wa Kiamwagi. Mose doga Kiamwagi gari ya nyoro ciakwa nyucio. Ku no ame kwinyoroja kama. Ndio wale karigo ka nyoro ka Kamwagi. Na kare gukinya na makoroi. Na kenda gathuria kuru. Tiga guthukia. Urathukia ki? Nuralega ki? Mundu wa Embu na kuu ni kuri marigo. Nuralega ukuru guku. No. Kai mundu akana ukuru. Mzai ha Bishop. Bishop
Jomo kul miaka tuikarite nawe ndi mukuru. Hapana, ndukerwo ni mundu. Ndukerwo ni mundu te mukuru. No ndu no fitina. Ni fitina. Ona memaria manake ndakindu. Aya macini ya gwitu ni rairo. Macini ya kanitha. Ya borehole. Ya kura mai. Gathega. Na ni ho borithi yakitwo. Kumuraire borithi. Kwagiria kwira borithi cia kuwa atia. Na twagorirwo ni Jojo. Jojo. Yes, those days in 80s. That's too bad. Giri makiria makiruta 800 those days. Really? Yeah, irari very strong. Era iwatia, igetwa ha. Tutiramenya no uyite. Ilikuwa imeka like ilikuwa ime preserve aje? Gatagati ka borithi. Borithi thiurukiirie uguo, kiria nyumba cia borithi. Ira yiro tukukana muthenya. Ni tutire turamenya. Borithi acio ni market statement. Tene marandikire OB. Iyo muno kuya borithi. Edi maundu macio utegereria. Ore nduraire borithi. Ta kunjira atiri ngari ni yaku he kindu kiyu na ni utindaga ngari ni. Macini ya Gathega. Ore borithi cio ni kuripoti kureo. Ya kiripoti ibuku-ini. OB marandika o. Marauga turi iye. Ni twakora bobo ndiri ho rucini. Atureka uthuthuria ni ara maraire. Tureka thuthuria. Ni maratuire. Yes. Jomo karibu Thank you muno wa karibu. Watinda ku? Ndakitinda kule mwena wa Nanyuki. Niki niko ndatinda hari muthuri murata wakwa ugu celebrate birthday ya 70 years. Oh my god. Ando ni makurire? Yes, ni makurire. 70 years. Mulika wa Mankush. Mankush ndakinyiti hau. Around 72. Atiriri menyaga andu aria matanyendete. Na nikio ndera andu atiriri mundu ethondekere kigongona. Kia wendo. Ndo haka gigua goro wa gikigongona. Wiyende mwenye nigetha hote ku attract. Hote ku attract. Nona jukiru ya attract ko ni hwa. Taruno na guku turutaga wira inoro. Atakiri ithuothe twendaine. Yes. Guku kiri mundu guthuire na ndari kire. Oguo tu. Nini njui kwa jara mathuire. Ta o. Konyole. Hanipedi huyo jamaa. Na okay. Tunyitha ndikwenda kugeta maritwa ndigatume uthu guku. No ni njui ra matanyendete na ni njui ra matakwendete wakari. Ni moi. Yes, I know that. No ndogiendo ni mundu wothe. Tunginya wendo. Exactly. Nigithu tiruko twendane tuko twirie thi. Apa ni job. Mundu ari mera-ini yake. Twirie nduko. Yes, turiho kira turariho. Tondu mbeca itikaga atia. Ithinugaga. Itianagia. Itianagia. Gutiri ati bengi ndikira goro. Ndikega. Nĩ tikoragwo batheta jaji ndikorete uthite bengi kuruta mbeca. Kaigwa. Mwende wa kungo. Ona kungo. Wapi? Bengi. Kuna mbeca itiendete inagena. Nikio onaga andu aria twi mbia ri. Wikithagi. Wagamba heki. Andu aria twi mbia tikoragwo ni inegene. Tuigwikaga once in a week. Yes. Kugu tutiri. Kitida guko muthenya. Mwaragia rimwe kiumia. Tukiiria thiku mathaa 40. Ndeke. Mathaa 40 tutiri kindu. Let me tell you something, Jomo. Don't work hard. Work smart. Yes, work smart, bro. Money is a problem. Ntwarekia izwe. Money is a reward after solving somebody's problem. Amen. The money is a problem. Whose problem? It disturbs you. How can you say money is a problem? Money is not. Utari na mbeca iko Jomo ndwendete bia nduri bia bai. We ni nyendagia buku. Ndũngĩra Jomo ũguo. Nyendagia buku. Tendari bia. Nini ndithigi. Mundu nĩ twehererio ya. Wina roho muru muthi. Na go Jeff ton araigua ri. Shida no nengerwo mundu at least uratwenda. Ona no twikage hutia mundu na gikonyore. Exactly. Tani ati atoe wa miss. Worst comes to worst. Karibu Jomo wito. Asante sana. And I love you. I love you. I appreciate you. Thank you. Ndauga kwenye ndo wariri tondu auga money is a problem. Nikio ndauga ndwendete mbeca. Ndiciendete ni. Aiko ndũciendete ri ndũngĩciona. Jomo rucio ni Pastors Day. Niho ngukaga na kĩo yũrĩ. Araigua ati ni Pastors Day. Akaimba tondu nĩ ngainũka na mĩtu na matumbĩ. Mũcio no thome kũndũ kũu. Ũkothome no ũgĩũka. Maternity? No ũcio no ndithie. Tia gũthũkia. Ni stage ikoragwo ya maternity Kasarani. No ndi ndiathũkio mũthĩ ndiramenyire. No rĩu roho ũcio ũtigĩire njitha wa mũtheca kandu. Ndĩroigua kĩu. Njitha wa mũtheca kandu. Ore ana Jezebeli.
Ndira twarara guku. Okay, thigeria itungaia murathime na amwike wega Jomo Anyathira niwe waingira mitambo-ini riu ena mabosco make atutwarithie nginya gukia Onehu. na ni thie ngeharirie ni undu wa rucio Pastors Day na Ngai witu amurathime na amwike wega Yes. na muri andu avata na wakanirithi gukwirite Yes. you looks very smart. Oh, thank you. And young too. No. But young. Ay. Like there are times I look cold. Yeah. They address you. Young tiga Jomo. Na wambĩrĩrie bara ũngĩhota kũrĩkia i. Okay. Sawa. Jomo maundu macio tiga gugerera hau. Ithe mutianjĩta muthuri mukuru. Thondekai wendo. No niho ngũkĩte ngauga atĩrĩrĩ. No na maruta wĩra hamwe. Negativity attracts negativity. Positivity attracts positivity. Mundu mukuru na mukuru ni mahotanaga. Makaheo cui imwe. Mai hau. Ndeni. Muthikĩrĩria, thank you. Nĩtuonane Monday. Ndĩrauga mũndũ mũkũrũ heo mũndũ mũkũrũ meke cũi. Eni, mũndũ yake makaneo ya. Na imagine ndio macaria mageka hutia mũndũ na mankus. Ũkũ no kũhĩire. Ingĩhũrwo rũcinĩ. Muthikĩrĩria, we love you. Thank you. Good night. Thank you. Muthenya kĩroko gwatherai harĩ mũndũ mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩ akĩhĩhĩra maiĩ na ngĩkĩoka nyondo cierĩ wũi mami maitũ waithĩra na gairigo kiko na nokyo daima gome Enderea damenyire kemiria githoma sukuru gakoyo na sare okagira tene ukadehera doro yambio twetione mwarimu ndokaraji dago koraga uharĩrĩirie tũirio twega ngarĩa mami na nĩkĩona ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra mũihũri mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhigo na nokĩo ndaima na thome na gũkua ngoro ire waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩra nakĩ no Ngai angĩkanahe kana gakairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku wũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhigo na nokĩo ndaima na thome cioneke gathome mwarimũ Peter Maina wa Kĩbugi karĩithia kariganĩra nĩwe wateithĩrĩirie mami gwĩkwo harambĩ gĩthomo gĩakwa gĩtikore wũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhigo na nokĩo ndaima na thome Dale
maria niende muoyo no kinyorie no nyewega wanyonera nyina wa maru wa mugeithie no mwireni akenagia kona eva mwinya ndago magira gwake hwaini akera ciana ikire thome wimuri mami maito waithera nijoe guciara kunaga irigo kito anokio ndaimana thome hiyo tena section ya jaro utumosha plustas mami akuriha nake Egia wa esta arauka atea Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro Shesheni hakuhe nawe. anoyo seseni eri hakuhe nawe Inoro ene Inoro mucie wothe uri Inoro ndutuhagia tuhiu nikwa tigia nginya muro kairite Inoro ene Inoro mucie wothe uri Inoro ndutuhagia tuhiu Nina diaga guasoso, yo como será, y la quiña quiero gaso.
gĩthiboni na kaneo kĩiyũri gĩa coro ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota bũbũĩ Cibo wanjao tũthiĩ gwa cũcũ cũcũ njĩtaga kanjĩra ũnini wĩ bata na wĩ mwana mwathĩkianga wĩ bata makĩria ndũkanatuĩke mũrindũ mwana ũtaiguaga wa gũtũmagwo nĩ aciari ake akahĩũria mũtwe wathĩkaga cũcũ gakwa kũrĩ kĩrathimo watuĩka kĩnanĩri ũrĩrĩaga rũitĩki ũgathiĩ ũkĩenagia andũ atĩ nĩ wamenirwo na wĩ mwĩu wĩrigĩtige kũrĩa igĩitĩka Doraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera ĩtakinya ngerwo ga cũcũ taikara cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita karĩthĩa japanini magego ndĩnamo gĩthiĩ kũnina kaneo kĩiyũri gĩa cũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota bũbũĩ Nĩwaigua kobia Geithĩria witũ mũno wakinya botebo mũthuri wa bata ũkĩneneha nĩũkaigua mwĩrĩ ũkĩgĩa hinya icoka cia mwĩrĩ nacio one nĩiramera ndũkanehũre gĩthũri kĩnene magego na nĩnoga cũcũ gakwa ndĩkĩendaga ũrũme ndũkanendage gũcera na ciana iria nemi ciatuĩkire bũrĩri itirĩ kĩndũ inyitaga igĩthiĩ kũgwarũrie ndũkanagwe nacio wendo rĩa kwendete naguo ndingĩenda ũkauka Doraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera ĩtakinya ngerwo ga cũcũ taikara cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita karĩthĩa japanini magego ndĩnamo gĩthiĩ kũnina kaneo kĩiyũri gĩa cũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota bũbũĩ mũrũ wa mũtũri mũno ũrĩa ũthĩka harĩa emukei Alright. Cũcũ mwena guka witũ kariaro mwendaga na mũtũre mĩaka mĩingĩ nĩguo ndĩmuonage o inyuĩ kĩhumo gĩakwa na mũciĩ wa ndati mwĩmbe wĩrĩa ya gũtũra karia mũrangĩre nawe baba mwena maitũ kĩoni mwanyonire ndikamũte ngoro na kana ndĩmũcokerie nĩndiathĩka goro wega ndingĩkamũkenia nĩgetha rũciaro rwakwa mũkĩrũrathime Doraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera ĩtakinya ngerwo ga cũcũ taikara cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita karĩthĩa japanini magego ndĩnamo gĩthiĩ kũnina kaneo kĩiyũri gĩa cũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota bũbũĩ Asante wega, thank you so much murugutu Johnny Jage rĩbũrwega mũno nĩ rũrwa tũhingira tabarĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo ahutia mũndũ official rĩbũ rwa Johnny Jage na tiũndũ tangaja ithaa rĩrĩ tũmbe tũcenjie ngia tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya Aracioria official no mbere ndaya itikira tambe turugie ithaa tambe turugie ithaa thank you so much wakare ndigicokereria tusonge nayo hadi tamati mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. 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 Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
ihinda rĩa gũcina na Wambui wa Gĩthongo. Acha, thank you. Goja kidogo wewe, toka hapa kidogo wewe. Gushina saa ngapi? Good. Tiro tagaja ru kire mwenga muthikiria wa Inoro FM ni David na de chonjo wega tawega. How are you doing? Akuma kwirigana ni David tena sana. Jitago jomwanya thira doka nigana hivyo toki. Rashurie tuwe hamwe ni nayo. Kakihoka we fiti wega tawega. Nina ni dikirina thayo wa Kristo na gagekenera Ngai witu ni ukorwo ati mahinda maya ni tuoka tinogima mwega wa mweri. Thengi muno mwikari wa Nanyukiru gutwamukira wega na kunyamukira wega. Mimi nimeshinda vizuri, nimeshinda vyema. Unagotoma ati amenituga vilivyo. Ndaigwa wega tukiwa celebrate birthday ya Fafao ya miaka 70. Good. Tino tagaja ra utabeli tafarira hito officially. Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upastor kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wa kanitha kumaanisha cia ngothe ciega iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini ĩtondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ. Rashuria nĩ tunega tituke ngoro. Jomo Wanyathira na Bosco. Jomo Wanyathira nitutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Rashuria na Jomo Wanyathira. Bogo ya uma Kenya ndicokaga tondo muikie nawe mwarari roro rwa cianda wa kuinia ndina nyumba itu ni kwitanira wina kĩeha kuona njamba citũ iria twaugire twatũmaita no kũgoca nyũmba ĩgĩkayaga woi gaco kumbe nĩ ngunyo imaoreragia kumbe nĩ ngunyo na kũrĩa noru kumbe nĩ ngunyo na ngoro nyũmũ kumbe nĩ ngunyo matunywo ngũyũ. Kani urogie tare mugundi maregagia mina irathimo kumbe nĩ ngunyo matakũmenya bũrũri ti mũgũnda wa ndĩra ona na kanua makiugĩrĩria mwana wa Rondo agĩtia ũrũmwe mariganĩirwo njamba tikĩrĩ ũthamaki ũheanagwo nĩ Ngai kumbe nĩ ngunyo imaoreragia kumbe nĩ ngunyo na kũrĩa noru kumbe nĩ ngunyo na ngoro nyũmũ kumbe nĩ ngunyo matunywo ngũyũ. Kaniaru wa Njoro isi kunyoma mathima ngetheire Njirũngi na rũhiũ magĩciũmĩria icoka aya megwĩtaha magĩtaha nĩ nyonio nĩ arũrĩra rũrĩkũ rũciara rũrũ rwerũ makĩni nĩo mekuona no marĩ kuo mena thakame ya mau nĩ kwarahũra na kũrangĩra kumbe nĩ ngunyo imaoreragia kumbe nĩ ngunyo na kũrĩa noru kumbe nĩ ngunyo na ngoro nyũmũ kumbe nĩ ngunyo matunywo ngũyũ. Ciatura ngũyũ irĩaga ngumo mbũgĩ cia maithe nĩ njaraũku mũndũ mũgĩ nĩ ũrĩa gwĩkindĩro ne maũndũ na maitho ma ngoro ciĩhurutagioka mũrarĩkũ ona ndaigĩũka nĩ muonire na mbura ĩgaitĩka ya mũiyũro kaigũrũ rĩkĩaria mũtonaga kumbe nĩ ngunyo imaoreragia kumbe nĩ ngunyo na kũrĩa noru kumbe nĩ ngunyo na ngoro nyũmũ kumbe nĩ ngunyo matunywo ngũyũ. Jeje wa Mũrĩgĩ nĩ ngunyo cia tũnyarira
ndamwirire inda nĩ ithiru kanua nĩ ikahoka unero ithege nĩ ikararagia thĩnji kwarũra na kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo Joni wanyoneire ngiuma naku ndathio merogeni agathio mora werũra hĩa nĩ wendaga nyaga ĩmĩthũki ngĩthara rũciaro kumbe nĩ ngunyo imahareragia kumbe nĩ ngunyo na kũrĩa noru kumbe nĩ ngunyo kumbe nĩ ngunyo matunywa ngũyũ Yaga Kamiri Club Ngunyo nĩ cia thothoria kumbe nĩ ngunyo na kũrĩa noru kumbe nĩ ngunyo na ngoro nyũmũ kumbe nĩ ngunyo matunywa ngũyũ Yaga Kamiri Club Ngunyo nĩ cia thothoria Kawaiti Mwana kuna Nakadeka nyumba nene Ani ati Chapa ya mpeketoni Kaitheria taito wa mugure Umboira ire goturagoyo Thank you, good one. Thank you so much, good. Thank you, wapi kitu naleta shida. Haya basi, thank you so much muthikiria wa Inoro FM kwa shokia gatho thaici ciandite wega. Ni thaa thita ikahitukia dakika nducigana thaa thita hitukitie dakika nikenda gukucagurite ni ceceni yaku nawe mucini wotugino tana Inoro FM gakigua wega ndenda kukongera thimu ciaku imwe igiri ithatu twirane welcome Baba Dogo Gadora Kariobagi Huruma Mathare Kisli Pumwani Gikomba Kamukoji Marigiti Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9 ugena umwetu Inoro nikuomoshie tukirashuria tu hamu ni shesheni hakuhe nawe A good one, thank you. Kuja tena. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugena mwetu Inoro nekuomoshie Inoro Moshie watu ginotana. Aya basi, thank you. Good one. Joel Mushiaku, si ndio? Tuambiane welcome. Hello Inoro. Jambo. Hello Inoro. Ndamo. Jambo. Oiga tare. Niko fiti tena sana, wewe je? Na pia mimi tukosea, lakini mama yangu anatukosea. Nani huyo? Mama mwingine tu akatoa nguo zote anatuma pesa kwa president. Very bad. Tanya Simba. Alafu yes. Na kijana alipotea jirani yangu anaitwa Robert Laiboni. Kiswahili si mzuri, alipotea akapatikana pande wa Maua. Kama sikusi watu anajua vile atampata tu apite simu hata kwa redio aseme mahali yako tuende tumshukue. Si ndio hiyo. Kwa maana Kiswahili si mzuri. Yaani ukimwona tu anakimbia na barabara. Sasa hasa ni harusi hawa. Okay. Yesu swalumuru se watuana wakamano na Emma. Mosemo ngei mokele mosemo ambia alafu. Yes. Sasa ngo mundu mama maendeleo kanisa kaunti Magereni anakaa kwa ofisi wa mama pia. Sasa usimpa Meru mamangu mpendezi, sasa nitadola fanya hivi.
ya babangu meme akiwa Meru Mubeire na Mswanjuri Nkandone. Ukinisesa ngoma ya Karisi inasemanga ukitaka kujenga mboma moja tigana na nguto. Aha. Pata? Safi. Atina ukitaka yani ukienda waka mwesio mwaga tigana na nguto. Karisi. Nguto ndio nini? Pale msana. Haya sawa mama yangu. Na. Alafu. Yes. Mwangi ndogo. Mama Risi sikuisi alienda waje ambia toke kinyama na wale sikataya. Asante Karafu. Wote nawapenda. Alafu kipata Njoe. Nani Wanjiro Njoe siradiki yako. Nitamsalimia tena sana, thank you. Aya Karafu. Igua sasa. Ate jomo umuthe wa tidako ndakwira uroringira tidako ria mwena wa Nanyuki kira gutitwo ni murata kona family yao Martin Amatu. Thank you so much ni mageni ya wega datugoi ni ndugitwo oro kuga tunajira ngiri mitambo-ini. Thank you so much Matu and your family and happy birthday to our dad. Thank you, nimefurahia Lero ginya mugunda wambie dadi ameniabiria 7 pale wa Meru. Nikulingania Nanyuki na Meru. Ni wa Meru wazuri tena sana. Muendelee kubarikiwa vivyo hivyo kwa mwisho watu kinotana, tunawapenda tena sana. Good one, thimu cia kushota nago thina mbere gikio ya gani gukorwo ati wene tute matu ya maku nini na Bosco yakwa ati watu matu ya maku guku kwa Inoro ati tukumagaria andu maginya cihande wega thaa cigana ya cihande wega thaa 11 kaendelee kuzonga baba. Aya bas. Hello Inoro. Hello Inoro. Jambo. Jambo sana. Igua leo. MC Kaparosenia. MC Kaparosenia, welcome my brother. Dimo kama pasia. Nani dimo kama na makeri. Karibu sana. Niye no rakire karibu kwa Musa mwaje rigeta wewe wako. Ndio na my wife haita Jen Wairimo. Okay, thank you so much. Yo kwenda kafati muranga. Wagairie. Ite kamono tuko chungu. Jambo bila hadi samaki. Thank you daddy. Good. Nagero ishigo gurani no kurathi na mbere gukiura mbura rirathie kiuraga kundu na kundu. Ni theci ni maida kana ihinda ria mahanda twendelee kupanda au sio? Tutegwa ngira na ni ndiandite. Oi, ndukareke mbura no yurire. Hapana, usitake ipotelee chini, fanya kakitu au sio? Hello Inoro. Jambo. Kwa yale. Nili nafiti muna makiria naga we. Andi you. Good. Wage sema ta. Kaya na mudu wiwe tu ino wako. Thank you baba yao. Yani? Nage kena. Welcome, thank you so much. Muduge tojoroge wagi huyo nda kuona githiria to mkangethe. Welcome Jomo, tuendelee na hivyo ni Sege wa Muthiora kuma Thoita Mathioya. Welcome Jomo, ni aje ugitha kira tija bora jo ya mashadia, nitafurahia tena sana gushokia gatho ucio ni Muiro wa miguru kumwena wa Mwea Karatina. Mwea Kiratina. Jomo ona dige dage kanena nawe nitakutumania nawe mitamboni. Haya, sijashika hiyo. Haya basi Muiro andika message hiyo wega, si ndio? Good. Hello Inoro. Jambo. Oyo ni? Jambo. Yuko tabusema hizo. Karibu sana. Thank you so much baba yangu. Tukimia tukoyo. Igua sasa. Ndio. Igua leo. Tigane mahoya tutigiri tuli tigane hinya wa mahoya tutigikinyetie maguru maitu kundu guku ona muturira witu ndungithiete uguo uthiete na mbere oro wega au sio? Samishege mandore manyedete na nasia kuva padera lewa koninwa music. Gayoke nyumbani woe korea katura
Ewo iwega thino ihiliongo ati Tigane mahaya madoria manyendete Na thasya kubaba dira lewa konino Tigane mahaya madoria manyendete Na thasya kubaba dira lewa konino Dira lewa konino Dasiaro ne maito ke dora kanitha ine Kigererwo moko jeheranio nogo ati Tigane mahoya mamaito na thasi yaku Igere kaburi yaku irendio munini Tigane mahoya madoria manyendete Na thasi yaku baba dira lewa konino Tigane mahoya madoria manyendete Na thasi yaku baba dira lewa konino Tigane Ngai wakwa Ndagimaranga ngimenya wega na uru Ngicemania na andu moe waganu muingi Tigane mataro mamaito na muhunjia Ingĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ Tigane mahoya madoria manyendete Na thasi yaku baba dira lewa konino Tigane mahoya madoria manyendete Na thasi yaku baba dira lewa konino Thank you Ngai Tigane mangĩra rĩa konina Tigane mahoya madoria manyendete Menya nĩwaheire kĩheo kĩa ũini Nacio thũ ciakwa ikĩona njateno gĩcaina Matiko maga magĩciria rĩkĩhuka Mararaga magĩthiĩ no tuko manine Tigane mahoya madoria manyendete Na thasi yaku baba dira lewa konino Tigane mahoya madoria manyendete Na thasi yaku baba dira lewa konino Tigane mahoya madoria manyendete Na thasi yaku baba dira lewa konino Tigane mahoya madoria manyendete Na thasi yaku baba dira lewa konino Oine kĩongo tũranjugaga Tigane na thasi yaku Ngai Tigane mahoya madoria manyendete Na thasi yaku baba dira lewa konino Tigane mahoya madoria manyendete Na thasi yaku baba dira lewa konino Thank you so much. Nĩ matigane mahoya kũngĩhana oro ũguo na Ngai tũragĩgĩtĩkĩra gũthiĩ agĩthĩmbaro kĩu thitaka tũkĩndĩka nĩ 20 gũkũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Asante sana, ngatho cia mwanya tukisonga nayo hadi tamati. Nĩ jo mwanya thira na Bosco mami ai nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ security koragwo ngĩrĩ mũrangĩre umerangĩrwo Umerangĩrwo vilivyo thikiria tiragitinda tĩu akĩmaka aca nduna rĩrĩa ũgũthiĩ thabarĩ ciaku nĩ wega ũgakĩmenyaga atĩ nĩ wega ũtwarwo nĩ matereba mena wĩigĩrĩrĩki, matereba mahoreru na matereba mathũrime. Ndĩrakũmenyithia ũhoro wa kĩ? Ndĩrakũmenyithia ũhoro wa WeGo nĩ app ĩrĩa kũndũ kũu kwĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki na nĩ mathũrime. Na ũndũ mwega nĩ atĩ we wĩta customer wona wathiĩ thabarĩ ciaku na WeGo we nĩwe ũranengererio cashback wakĩhonokia kanyamũ no gatugwo wega na igotire WeGo thĩinĩ wa thimũ yaku. Na ũndũ nĩ mũhũthũ mũno makĩria amu ũragũthũka harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store thimũ-inĩ yaku kana App Store. Ni download app ya WeGo waikuwa na ushaba. Na toguo tu no utume kiugo WeGo kule 20425 nawe ukuwa na ushaba. WeGo, let's go. Anoyo seseni eri hakuwe nawe Inoro Osio wadhi Inoro Dotuhagia tuyo Ekwa kuratigia nginya muro kairete Inoro Osio wadhi Inoro Dotuhagia tuyo
ya basi tirutaga jare tukihana ta uguo ngaigua wega rira turabonga nawe da ndeto irathie na mbere ng'enda-inĩ kana nenda-inĩ ikore mwena wa Facebook o mwena Instagram na kure kungi guothe mutumia wa gikiro kia miaka miingi we na kaniga nikagetie to matuku na akirecord video dikane mundu hi aragitumagira na kiro aragitumagira arakilik kana arashare you know like tutuike agwikuaga na njira igwete mundu mtawa mangita macio tima gwikande toteyo na kwirecord you know ni undu wina magigi undu wina nginya thoni uririkane atiriria urekordu no ikia nenda-inĩ internet will never forget ndirikanagirwo no igakuririkania muthenya wa mithenya we nayo rakipostire video ya mutumia ucio ri shame on you wacha kwa nini wanike ule mtu mwingine na matakoneka undu mugikaga gugitumana na mbica icio cia urathoni no riria wagitumira andu othe tirabatara guciona ithui ri mutumia ucio agithirurukite ku social media akiriagwo ni thoni ni undu ahi kaundu arangiagirireirie kana kaundu angiehereire mutike maundu mau muri o inyueri no inyueri hamwe na mundu waku musituletee sisi tutikwenda tutaki kuziona bisha ina magigi tabia baya tuache wache ni tabia baya we ramuru uramwaneka utaithike naki we nawe uratumaga cianako ni gitukinyeire si thimu-inĩ citũ si page-inĩ citũ Bosco kama tao bica cia urathoni bica cia bedroom ni cia nyunyueri tiga iguturehereria hatuna haja tena maundu maratugia maundu ma gwaka bururi Bosco kurao don't bring us your nudes kura kabisa Bosco kama tao kabisa kuliweni wacha tabia baya mutumia munene mudurume mugima wacha hizo wacha tulete haya horo akirira anakorira Nyamaza bebe. Wali oge. Nyamaza. Manite Bosco. Mutiga tulehererie. Kuna vitu zinatusumbua. Ile mukeno. Igweterera nangoja humiza matumbo wendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo Gatosh salimiana chaka yene ngwendete
na ndwĩtĩkagia twaira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo thiĩ gwakwa ngwanie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Wajiko sunset Nũthĩithie ũyũ Niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre Ewa kanitha na nĩ nyinaga kwaya Ingĩenda kwĩhia Ngai arakare Caria mũthenya ũkenguonie wendo Caria mũthenya ũkenguonie wendo Thiĩ gwakwa ngwanie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Saria mũthenya Saria mũthenya Yũka gwakwa Nĩ wa kanitha Nĩ wa Ngai Wakwĩrwo Over Saria mũthenya Saria mũthenya Yũka gwakwa Nĩ wa kanitha Nĩ wa Ngai Wakwĩrwo Over Studio 56 Madebe Saria mũthenya Ndoja tuthiĩ wĩra ũcio Simon Kufundi wakire kwa itarikwa rĩkuwa rĩngĩ akiuga arenda kũmĩongerera machanio agĩthiĩ nayo akĩmĩthogotha kĩngũrania mũico na kabange gĩkarĩte onayo kĩoĩkana nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ kĩa namba 10 agacokia gĩ 14 Oguo noguo ndaiguthewa yarĩ kĩo tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marenge kĩaga hinya wathogotheire ĩndio yakwa wĩtuĩte bumbi kĩmĩthogotha ĩndio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimbi wethogethie misi niĩ ndĩrenda kuona enyitaga cici ekingeria nginya mindi wethogete misi yenderenda kuona Wasara No Okwĩra ũyũ Dalili kanole anda kũretere ndioro
gĩko maitarĩte saimongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma kĩũhĩrwo nĩ tombo kaigua ta ingĩgũrũkania na imagine Samina Shage nĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ maraiguire ngwakwa kwĩ mũtino Samia kĩnjĩro na fundi ũcio nĩacerete gwake na rendio yake yathokothirwo na tarimbo Ati what? Kai mũtaritha wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rengio na nĩarĩ thũku ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogerie misi ĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogerie misi ĩndĩrenda kuona Oi Taribo Nikireka gwafu Manjirani ciakwa nĩcio iratiredi tathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye no rĩa niĩ ndĩraigua bundi ũcio arĩ na ndirendi okorwo ti mochi ũcio nĩ manĩrwage Fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanekana ngũneane kwĩ DCI nĩguo chunguzwo nĩ redio cigana wanathũkia Tonga indo ciene fundi nĩ mahĩtia wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na nĩarĩ thũku ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogerie misi ĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogerie misi ĩndĩrenda kuona Diwalendio Enda munyaka mwana Ingĩakoneana kĩmatianga korwo niĩ nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwainĩ ngakama mũnene akĩnjũria caimoka yũtarĩ mũgĩ mũici no mũici andũkire twĩte vetinarĩ acio mokaga waku metwĩte nyumba kumi no mokaga waku gũgũthogera rendio wakwa hwainĩ ndũgĩthikĩrĩria nginya niusi ukamboe ko kaigua tũngĩthogotha ciene wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na nĩarĩ thũku ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogerie misi ĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogerie misi ĩndĩrenda kuona Oi Jani Kinya Nĩũnyanaire fundi Ũngĩmuona Mũnginyĩra Savik Mũthuri wa my sister Ona tika vaiki yake kũrĩte Kiwikia maburabũrĩki Iki Gemani Shevans Kamutari wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na nĩarĩ thũku ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogerie misi ĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wethogerie misi ĩndĩrenda kuona Thank you Pape Chulo fundi wa radio tukinyire gathathi kahĩtũkia ndagĩka 35 ũguo na kũtucia chani hakuhĩ nawe mũciĩ wa Tugino tana ithaa rĩa mbere nĩ rĩa kwĩrana welcome arĩthe makĩrĩ mĩtambo-inĩ nginya kũrĩ mwena wa live ya Facebook page ũndũ ũmwe na
kudugu wetu kwa hedhe medhi ote kwenye mitambo. Thank you. Hai Njamoni Mwaura kutoka Makutano Elda Marvin Baringo County. Nataka uchezee wimbo ya Joy wa Macharia. Inasema anga dhenge ni dhege litagwo Tijaba. Inore FM ni nambari 1 hapa Chuka Meru. Njamo karibu sana kwenye mitambo mwana wetu. Uzeni Joseph Buga kutoka River TC. Ribo Ramuri mwaka hafu moja itakuja nifurahia. Sioneshege wa Muthiora. Jambo. Jambo. Oh, Jamo acha. Okay. Azini mudu kutuwa nefa tinda kuna. Jamo Inoro harwe how you doing and speak aparo sini ya dhakere libura musa imo wajeri. Muridhishi maguka digital na ndi yake kuona. Jamo ni mwago di gaturi Gathukeine. Safi karibu. Ni anje Jamo ni Miriam. Ebu nichezee moja ya Samikie safi. Ukiitisha mimi na kujenga. Njamo Aki Njomo acha. Siwambi wa usikiagi wewe. Njomo. Si mtu akiambiwa kitu anasikiaga. Njomo acha. Harinor, jambo. Nilienda mudu takwedete. Mudra complain hati muhiki wake tidake mublock ithimu. Ana mublock, ana mwanblock, ana mublock, ana mwanblock. Au hewe ndo kweli. Tivo tu ana mublock tu unajisikia tu hataki kubonga naye. Shuka Mungu baba tukuone. Hawena wedo. Njomo wetu haki wewe. Alinoro. Jamawanya vila. Jambo. Yo. Michael Dale. Jomo acha kuacha basi. Apere. Hey. Yejo kete ugwo darie. Inaone hu. Bodogo tu ajoroga wake huyo no ndamuigua hau. Ya santa bega. Macharia moko rino mureithi chema na bodogo tu wakamamende oke na use wa ciana. Mwangi jogo masekarafu ne ndamuigua. Leure. Yes. Ne ngoretwo ngithikiriria mundu uyu gwetwo Njugu na wawa imu na ndigago aregaga tugutuhe chance tuhure thimu hau niki nigetha tutangire tuone kana tuge kana George Mark George ni ahingitwo o mundu na muruthira wake wa wira ati mukamukuru acokagirwo na mandathi mukamukuru acokagirwo na maithori augire mukamukuru acokagirwo na mandathi ucio ne kwenda bara dispareo Karaure. Yes. Ari na rwimbo rungirwa Kamaru. Ungiro inagwo umira kereti otokiugaga uto. Umira kereti otokiugaga kuno. Nyoi. Ngorwetha tu. Rore rugaga ati to umira kereti otokiugaga kuno. Yes. Akachoka akawa umira kereti otokiugaga uto. Oha. Yabe sauna uto. Kuno. Hawa daiwa gai. Ye. Dayo. Dayo Michael Degwa wa Ruaru. Na YouTube ina no Michael Degwa, dayo. Asante baba yo. Hey, Mark George leo. Ai Mark George wewe na Juguna mambo yenu ni ngumu. Timuka bukura shoka gerero na baadavi. Ai. Mark George Buzape. Nani mwingine wewe? Haukira baadavi. Siko da ginya bara. Ya hinai. Jomo. Wacha. Kiambiwa tu kitu sisikie. Lazima nishinde nikirudia. Wacha basi. Hello Inoro. Jambo. Nituraigua na kweli? Hiyo sikiki hiyo. Jomo wetu wewe.
Wacha kabisa. Uzime hiyo kitu sasa, zima. Halo Inoro. Jambo. Asa ndio mwana kufanya hivi. Yes, Karafuu. Imasi Karafuu kama ulikosa ile ngoma. Metanga mjelo ndio ile kizazi. Okay. Alafu naambia watu mmempata. Alafu mama ametuma mapisa mabaya kwa simu. Aya ndio morale kuna watu mwendo wa simu wengi, si afadhali akipata hata mwendo wa simu akamalizia alikuwa naye. Maana unaona vile akona nyoto lakini wacha tu anatuharibu akia Mungu. Anakosea kabisa, ni kweli ama ni utombo njomo? Anaharibu kabisa, anakosea watu. Lakini tukimpata naona mahali pisi imesikwa mahali kuna nini tule. Nanda motonga njomo mbelera limbuka mingayo njoeli kizazi kwendeta mnona wele emaru atoka sisi. Asante wega Karafuu. Jomo please. Hello Inor. Jambo. Daikari mirongo iri nĩgetha cihande wega thaa cigana cihande wega thaa mũgwanja cia kiroko. Ti huyo mtu anashinda akiblock na kuunblock chali yake. Mwambie hapo. Hiyo ndio mapenzi. Ati mundu aratindage kubroka muhigisha na hanina tara mutahigisha nete. Kubrokania. Jurage wake huyo hau hena wendo kweli. Ti wendo athi kucuko hana uguo Jomo ni wendo wa mathituka. Ayae, alo Inoro Jambo mingi, good morning. Hello. Mambo. Fiti. Uko poa? Niko poa kabisa bebe. Niko poa. Lakini ndio mbasomi na kunipea. Gani mama yangu? Sasa siwezi kumbuka sasa nyingine utanipea. Aya basi nipe sasa hivi. Ya debut. Ya nani? John debut. Simu yako haisikiki mzuri. Ati si wimbo ya nani? Moja. Ya nani mama yangu? John debut moja. Okay. Kotoria. Safi, usalimie huko. Ngoja. Aya, good one. Yeah. Bas, thank you. Tunasonga nayo hadi tamati. Thank you. Reza makilimiza abu ina namba kiligilia kula live ya Facebook page ya Inoro FM. Ndumu na ya Jomo Hanyadhina nyinyi wote. Ni mabishti wangu. Hi. How are you Jomo? How are you doing? Niko fiti tena sana. Mimi niko chonjo. Tunasonga nayo hadi tamati. Si ndio? Jomo nini nasema iachwe? Hata mimi sijui. Hello Inoro. Hello Jomo. Jambo. Mimi niko fiti tena sana. Nitako George Mwiga hapo ile county. Nikiredia tu na utakia. Asante. Nigo ya tire. Tukirire rwiboro rwa Ika Warungu. Atuleza yutodu video ya mutiri yo dina Kenya. Tiriboro wao. Ika Warungu. Ile ya Catholic. Wakanda kiredia na ndo ha Mwiga rwitako atuleza. Yes. Atuleza. Okay. Na tuwe wedo dumukinyo jupoza dana Kenya do keje kega. Asante. Tukuyere ndo akena muno Jombo. Niwe ga muno ko bitujilo kwa. Thank you. Asante sana. Na ungejiria duone hamwika hapo ni. Haya. Ngaidu kale ketume ha. Yeah. Ala Inoro Jambo. Jomo. Oyo ni? Kida Ebro Sobaju ni. Safi nitakuchezea mimi. Ediko ete. Nengo igweta kweli. Nitakuja. Akizitoka sia mavi. Thank you brother.
tũngĩmenyeka atĩa wĩna ithuĩ twoimagara ithuĩngĩ kũngĩmenyeka atĩa ndũtũtiganĩirie waga gũtwarana na ithuĩ tũkareke tume haha na mwĩro witũ tũkareke tume haha tũkareke tume haha gĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ tũkareke tume haha na mwĩro witũ tũkareke tume haha tũkareke tume haha gĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ tũngĩmenyeka atĩa tũrĩ aku twathĩnĩka mũno tũngĩmenyeka atĩa tũrĩ ciana ciaku waga gũtwarana na ithuĩ tũkareke tume haha na mwĩro witũ tũkareke tume haha tũkareke tume haha gĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ tũkareke tume haha na mwĩro witũ tũkareke tume haha tũkareke tume haha gĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ tũngiuga atĩa twatũmwo nĩwe tũhunjie injiri tũngĩmenyeka atĩa nĩwe tũtũmĩte waga gũtwarana na ithuĩ tũkareke tume haha na mwĩro witũ tũkareke tume haha tũkareke tume haha gĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ tũkareke tume haha na mwĩro witũ tũkareke tume haha tũkareke tume haha gĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ tũngĩmenyeka atĩa tũraina na mwĩro witũ tũngĩmenyeka atĩa nĩwe tũrangumia waga gũtwarana na ithuĩ tũkareke tume haha na mwĩro witũ tũkareke tume haha tũkareke tume haha gĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ
nitutwarane ikinya gwe kinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira. Jomo wa Nyathira. Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga, korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racuria na Jomo wa Nyathira gũkũ kwa Inoro FM. Ngoina ngainera o ina rando ni mathire maireria kundu itange kinya na maguru ikana ndonye ndithĩ-inĩ wa mwĩrĩ gũkĩinĩra baba mena maitũ kunjara na kundera wega ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara nĩ ngũinĩra Simoni wa Kũng'ũ anyonirie ngita ndĩkĩ mwana baba kiuga ndũkũhũra ngita nake maitũ akiuga thiĩ ngathome Raigire nĩngũthiĩ Mombatha gathambĩre maĩ-inĩ ma cumbĩ ĩnyue mandabu na ndĩe mũcakĩkĩ na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Salome waikĩire rĩrĩa tarĩ kĩndũ egwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka ũthĩgĩtĩ ndigacoka rĩngĩ nderirwo ngũhũrwo na ndemengwo nacio nguo ciakwa ciakio mwaki na gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩrembo ngita yakwa yarĩrire na tha ĩtorĩa yarĩrire tũkĩũragwo nĩ mũthũngũ na watho wa wĩũge njiko witũ ndigagũkirĩra anyoneire biringanie Kiambu ene Kiambũrwo nowe wanyoneire esare witũ niyo ngĩkanjaga ũkanjaria njĩra ya Mombatha ya mũgithi tarĩ na gĩthioro ngita yakwa yarĩrire na tha torĩa yarĩrire tũkĩũragwo nĩ mũthũngũ na watho wa wĩhũge njiko witũ ndigagũkirĩra anyoneire biringanie Kiambu ũiye nĩ Kiambũrwo nowe wanyoneire papa ũkogwo ũkogwo
Alright, thank you so much. Higa wa Munywa good wana. Njema hiyo yateleza vivyo hivyo. La iko tamu sana. Wewe gititie riboro mudu gwito warungo guyokano waro kinyira kana ro kinyira mega. Na akigwa goro yakwega na hoho ndakugerera doza. Akimudu gwito higa wa Munywa retagwo Salome. Riboro ni ro tukinyiria mega thashigana tukinyiria mega tha mugwaja twitikira tobe turugie itha tondu thaici nĩ tha mũgwanja we together ngĩcokereria njuge tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya racoria rĩakwa Jamu Wanyathira jambo Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisli, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9 ugeno mwetu Inoro nikuo mucie Inoro Shesheni hakuhe nawe Jomo Wanyathira nĩ Jomo Wanyathira na Bosco nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya racuria na Jomo Wanyathira nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomo Wanyathira rĩu kwĩrĩria boĩ-inĩ tũigue woni waku Etwaria ketagwo Mary Veronica niwe wari muhiki wakwa wa mbere memory-inĩ yakwa ndakariganĩra ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana iga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ kĩgongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga tukamoroka wera murayo wa mbao Sara rĩrĩa reire Iburahĩmu Hagari magĩciara Ishumaeli ona Sara ingata Hagari nĩ njũĩ Iburahĩmu nĩatũragia memory tondũ kĩgongona kĩritũ mũno mambire marĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa macenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mambire gĩtũraga mũndũ ũcio mwarĩ nake mũgĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondũ kĩgongona kĩritũ mũno mwambire mũrĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe he kĩgongona mwambire gĩtũraga kĩbwa prosonike gĩthĩria Apostle Samikei nĩ wakine wakwama nĩngũmaka mũno rĩrĩa ũkũmũruma rĩrĩa ũkũmũgeko ũkĩmwĩtaga ngui nĩagũciarĩire kana ndagũciarĩire noe tũndũ tũingĩ mwekire hamwe
ukimwita ngui ona wewe ngui tondu ngui iceraga na ngui ringi undu cio mwari nake mugitiganai tiga kumurumaga muoyagire tondu ekigongona kirito munoi mwambire muriri gitagabutika iria mwacenjanirie thakame rimwe ekigongona mwambire gituraga iria mwacenjanirie thakame rimwe ekigongona mwambire gituraga waweru wa maguta wakine wakwa wendo nä kä å ndå gä thukagia ngoro gä tå maga ndweri mameke manene ona Suraimani å rä a må gä makä ria oigire ndoä wendo umaga nakå rä rä a mwatigana na wendo wathira tigai gå cambania rathimanai rä rä a mwatigana na wendo wathira tigai gå cambania rathimanai undu cio mwari nake mugitiganai tiga kumurumaga muoyagire tondu ekigongona kirito munoi mwambire muriri gitagabutika riria mwacenjanirie thakame rimwe ekigongona mwambire gituraga riria mwacenjanirie thakame rimwe ekigongona mwambire gituraga ciothe ya diaspora kaka designer kaithiria mheshimiwa Ndende Nyoro Joshua Empire Noigwa Santa Vega, thank you baba yangu azikuto Frank wasuburu boro kerega muno itakuwa exesio wako murusho mwari dogo ni wega kamuhoyagira tondu he kigongona mwagicenjanirie ria macenjanirie thakame he kigongona mwambire ria mwagicenjanirie thakame kana riria mwakiri hamwe koguo wacha kumutukana wacha kumuangalia mbaya moyagire akirathimo amvupo hapo ni chonjo tena sana Tuya atido nitafarira ya rashuria oguo naguo kuri na furahia tena sana ria kwa jomo wanyathira we ukiri mitambo ine thank you rashuria aya tukisonga nayo vilivyo good nigenaga muno ria turaraniria naye turabonga bongana nawe tunafurahia tunafikiri nzuri hello Inoro jambo jone tuhorano tuhorano orokuga tu igua reu igua sasa good morning hello Inoro jambo dina thaya mwingi muno dadi bitu yezo no mureithi wa ng'ondu ciake one maceria muiga mukuri no kuigua baba itu ngaigua wega ndoranite na hakwa hane biwa genete muno twaneirie nawe thank you baba yangu na brako pahorera yone ejara urejero we wakihuyo oi na nyina megue na muthuri nyandete muno MP wa uko gwitu etwo Coromae yes
na mvio gwetwo Ajagita na Haruni na ndauko gwito kare makiburuti matongoretio no anyokore. Yes. Maikare mitambo-ini macaria muiga mukurimi. Thank you muno baba yangu. Asante. Good one. Thank you so much Igwale wigwa sasa. Tije mbona nifurahishaga sana unakuaga na sauti mzuri. Adirago. Asante wega. Jambo. Wewe ni? Wacha wewe. Wacha kuacha basi. Uambi yangu wache. Wewe ubaya yako usikiagi hata. Ubaya wako usikiangi. Wacha wewe. Wacha sasa nitaacha. Wacha bwana Njomo. Nimeacha. Shuka Mungu wangu. Shuka tu kuone. Kandandi. Aha. Good. Baba meo. Nakusikia dadi nafurahia. Waje malume. Niko viti sana baba. Ya mimi niko poa. Hebu fanya hivi. Mia wote. Yes. Kabisa langu ni sherehe moja ya Njonji wa Njalo. Inaitwa Kisinja. Kisinja. Yes. Njomo sinda yako wazi. Waambie wagu hata usikiage na ukiambiwa. Waambie wewe. Watu siwache endelea Njomo. Aki wewe. Alainor. Jambo. Oyo ni. Gafurege sani ari mwana wa muruini reke ndemaure. Ndimoke na guko. Ndimarigerio duko mwaganya ndigerie mamina baba. Yes. Aboro matigari. Oneho. Maiko gareti. Mwana ka witu ari hari areka ndeme magie no duko mwe. Odu mwe nawe gino tukuru mwe ni rathi mucia Ngai. Oguo. Good one. Ya bas. Ndugwirite hare mundu ukugaga atiriri. Medugu muno na mundu gitu muhiki wake, girlfriend yake. Na medugu muno na tukiuge na nokoro hihi ni mutumia wake medugu muno. Lakini shida ni kana thina uria arakigwa ni ati matikaranagia hamwe. Kana no riria makiri hamwe mitamingi makoragwo hamwe. No, ni akoraga ati ni aburoko thimu-ini. Rucio ni anburoko, agakuburoka thiko igiri, ndungimunyita na wamuhurira na thimu igiri ikaingira. Ani muhiki uyu uria akamuthuri uguo gitumire ke hihi onake ndoe. Ruaka kiuria ucio ni wendo kweli? Hapo kuna mapenzi ama hakuna? Ama ni nini kinaenda na mbele? Ati anakaga kidogo ahura muteja yusa busy. No ahoya tungihoya na begi ahure kaigua akimeigia. Sasa hiyo ni mapenzi ama ndio nini? Hello Inoro. Hello Inoro, jambo. Yatu. Edatiga. Tawe msika parofini. Yes. Bado tuko naye hadi tamati. Thank you baba. Amigo rio wake riboro wa Musa Mwajeri wako. Ndio playlist ni. Alafu uja ule karafu. Na madamu ya sogoria. Yes. Okay, ugenyo merari yani bashahado. Mwambie asalimie kwa sana. Asalimike sana. Thank you. Asante. Hadi tamati. Deteno ya muhiki no urona ati abe. Muhiki dokire mitabo ini favorite. Haleino. Jambo. Au yana tu abarere. Shuka Mungu wangu. Shuka tukuone. Yani mtu akumblogo kwa simu. Ama ndaiwezi simu yako, alafu ukipiga na nyingine inapatikana. Imagine. Hapo kuna mapenzi kweli? Ndio tunaulizana. Ambia jamaa jishughulikie mapema. Andoke. Bwana, hiyo imeenda. Okay. Shuka Mungu wangu. Shuka tukuone. Hiyo imeenda. Jambo.
Halo, Morio Jamo. Oye ni. Eure. Ndaigua ni ureaga tubuku maingi. Atene? Tubuku ri. Ndaigua kiuga ni matige gukwira tubuku ni ureaga. One hu. One riu ri. Yes. Ni maito wanyu njitagwo Millicent Muthoni ndio kuria Murang'a County Moiso. Na kuria gukuhinda kaini damu riu ri ndigo kendaga gunjahorore muthuri we haha nyendete muno. Egwitwo atia? Wa Kigogo-ini. Na muthuri ugwitwo Wareso Githumu. Na Noah. Noah Kihara. Kiganda. Kiganda ni baba wao rituke ni wago kugwito rituria kumwe nigetha atige gukoma muno na akorwo ni munogu ni bikibiki. Yes sir. Ucoke muthuri uthikagiriria utuku wothe witagwo waguka. Muthuri wendete inoro na atiriri nenyendaga rimwe ni tutahotaga turi akorwo na tondu kuwa ni tukumburokerwo ri amwe tutiuwi kumburokerwo ni atia tutimenya nangi twahurira ri na tutimenya guciethania na kuuze-ini ri ningi tugakiuga Ngai no undu matwagikurire koguo ri tiwega kumburokagira mundu tondu ndoika ni cucu mukuru kana niki akamba akaigua uria aramwira. That is true. Tondu mundu ekuga ringi ni mundu muru ringi niki akamba akaigua aigua ni arerwo uru toria cohio igaga ri akamwira kana akahinga hindi yo. Aingi turi akuru mugatugurira tuthimu. Jomo niguo miaka ya kinya 40 na kuria ona maitho to mararega kuona wega akire niguo riu ni undu ucio mugatumenyagirira rimwe na mama eci ukengethagiria na wakamano wakirere wakirere ukimageithie ni tukuhaniriirie haha. Thank you mama. Riu muri wakwa tindika tuoneke agukatwarira mamitani one hu one radio. Thank you Shishu mama yangu. Asante, karibu. Haya basi. Idi wacha mambo ya kuburoka kwa ni buroko watu. Shuka Mungu Baba ameambiwa hiyo imeenda. Akio imeenda nagogeo. Oi shuka Mungu Baba, shuka Mungu wangu tukuone. Shuka tukuone Mungu wetu. Ati wona wahurira mundu thimura ni mundu waku ni muhiki waku kana mutumia waku ukaigua mama ucio nduramunyita akira kehoya njomoi kana kehoya murata wako wae tuhure iwe kana ukinyita ukaigua auga hello wewe kamenya unagogewa na tunasema hapo ati tunasema Mungu wangu shuka tukuone Mungu shuka tukuone Mungu wetu. Mungu wajeka hetu kidaka 18 shuka Mungu comments tu mtaniwa. Hello Inoro. Jambo kwelo atia natanyade vile mudugisi atire Numusone guweta. Aya Naona bado wa asihidisio de kamuona. Bazo na moita. Ona wakwenda muhidaga. Aya Abi atukaniro hati. Yukeni. Nole ile. Ihidisio de tukamuona ukamuiuaga. Rimo modo ndada ute hanini tempo. Aya. Hanini rigi kade atire. Eti yako maka. Eti yako kone kuburoko. No horosia nine. No wana arasira. By the way. Wewe wale. Wewe tiko rugu sio nego wedo ndemo. Aya. No wewe karafure. Mwambie na muroboto sana. Nitazama hivi. Na murobotovu. Idara tine amwere keroge ati sinu bwa wedo
tigutinda handu icigo ciothe ati riu wina mundu haha wehugura haha mweherere hihie ati mpe ruhusa aende akatiwe kidogo. Shuka shuka tukuone Mungu wetu. Jomo acio leu mara kwenda kurithio Bosco acio akoburokana. Shuka Mungu. Atiriri. Okay na goku. Halo Inoro, jambo. Nomo. Oyo ni Karafu. Niambia mimi hapa nyuma yako kutoki kwa Inoro. Labda ngoma yangu likataa naye kabisa. Inakuja iko njiani. Iya mungoja ndio hili kizazi. Alafu unaona jamaa alifanyia na bibi yake mambo hapo, yani akibadiliza manini laini ya simu. Hiyo ndio hata keje atabadilisiwa mwiko. Domo. Nakwambia hata keje atabadilisiwa mwiko. Kai, acha wewe. Alafu. Hello. Hey. Ambia Emma alienda wapi na lizo watuone na wakamani. Ambia watoke na mama S. Na wengine wote, alafu ngoma yangu sikatae naye ndio mwachia. Mungu katae naye nitaambia wanani wajiro. Ama niambie njoo wa Maseria. Tusifike hapo kwa Joy. Halo Inoro. Haya. Tidi kwa mwelekeroge. Oi, jambo halo saa. Zini Boni Kimani. Kwa na taxi hali ya mwena. Aba ikudugu to CBD. Rajira thakira rwa muhiki waku. Tuhe thayo rwa muhiki waku. Aya, rwajua wa masharia. Amwita muhiki wako. Shuka. Dayo muhiki. Shuka Mungu baba tukuone. Halo Inoro. Jambo. Jambo Inoro. Wacha. Mimi nasema. Huyo mtu wa kukatakata simu huyo sio mtu. Hakuna mapenzi hapo. Kuna mapenzi hapo. Hiyo kama nyumba yenye tunaona huku Nairobi, unapita, unaenda. Yokeni. Lakini wakati unapitia hapo tena unaiona. Hiyo ndio kuko. Huyo ni George kutoka Nyeri, pale Muiga tu. Asante baba yao. Na unizanie watu wa huko Muiga, hapo Muiga. George Gezengi. Thank you. Haya, lagi bro murutu judhu vugatu game safi nimekuona. Kini mitabu ini nayo. Wewe kutitire boro wa Kisinja. Mulimo George Wajaro. Nidi ukalikitisha na kujenga.
tugacoka waku Neumĩria mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, no maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Korotonga nĩ gũkĩra ingĩrĩ gĩtonga, korotonga nĩ gwĩtũma ingĩrĩ ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inoro FM. Rĩu kwĩrĩria boĩ-inĩ tũigue woni waku. Nĩ ihinda rĩa woni waku na Njomo wa Nyathĩra. Thingataga gĩthaka nyũmba njega nĩendaga mũthingi ũkũrũma wendo witũ nĩ ndanĩte na ngarĩmĩra waimia kĩrongo makinyĩra kuona tũgunyũ wathire atĩa wendo ũrĩa waheaga ũgĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra riũa rĩrathaga na hwaĩ-inĩ rĩgathũa kwa ihinda rĩa kũhanda na rina rĩa kũgetha mũndũ no ciaro mũthĩ rũcio imbe kwambĩrĩra watũma njĩtĩkie gũtirĩ ũndũ ũtathiraga wathire atĩa wendo ũrĩa waheaga ũgĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra
itanya ria gugagotwa nyakiambi ngera mubi haririe ngatumithia neti ngui cia nyunga menyoreige kwa itiga kuhe mibango yothe maindio githumira wathira tawe ndore waheago gĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra ndacenjetie ngaria mĩangango ase na manyeni ndacia nyũmba ya toro ndikae gũbacia ririkana mwĩgarũrĩre wakwa harĩwe ũgĩkĩa wahũraga kicingiri magana wathire atĩawe ndore waheago gĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Iragua Mwangaza Insurance. Sikia. Toro ni eriwe rĩago kĩrĩa enda kũu wathire ngwĩoka nĩ waiganĩrire na tondũ ndiũĩ nĩ rũgũrũ kana itherero nĩingĩoka nguone rĩmwe ngoro ĩno ĩkĩiganĩre wathira tawe ndore waheago gĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Sakata Mso wewe A good one. Thank you so much. Kuhejn. A lovely song. Tukinyiria wega tha mugoje kai tukideka na mirongo tutu. Na ithatu na ithari ni ithari tu ria keri. Yes, masale ni da polpole. Ithari tu ria keri. Tuna dada titu tuko wao muthiri da kuigwa woni waku. Ikwiriria voini tuigwe woni waku. Ikwiriria voini tuigwe woni waku. Ni tafarira ya Rashuria. Aya njomu wacha twende nayo. Rashuria. Aya good. Tusunge. Alimoja shui haha mjamawe haha na mudu wake. Yeah, na kiuka woi. Ni mudu wako atidaka akibroki akan block. Aka thimu yake akahoreria no igihura negi. Ni kuigwa ikigira na kaigena tukiroko tuhitanĩtie rimwe acha no guo tu akagirira na agathie mute ngamwetha na akeigwa akagwatia thimu twakiaranĩrie tugathi na mbere na mũtũrĩre rĩu akiuria Jomo hai hena wendo kai mundu rakuirwo wana halo Iroro jambo Jomo good morning. Good morning. Ndacoka rũĩ ndĩ ndakwewega nĩngũmbĩte kũrera redio nĩcitete kũnyitanĩte. No problem baba yanga. Nĩmfika parafini ũngĩona mũiki waya ũkie Brasiliski. Mathabu mangu akoragwo mekĩte moya kamanina.
hapo huraga atake dueta kwa tissue paper toka wegega yes ukabegega ahuthagira mundu cio ta tissue paper yani no akonidi agakuhuthira ako ucio ni mundu kwarikatie nayo kabisa kwati na windu wi hau atire windu wi hau ucio ni ndo mothe shuka Mungu baba waone shuka tukuone hiyo imeendaga hivyo imeenda okay thank you hadi tamati kitoka kia mawingu ati mtu anakublock anakuwa anablock hapo hakuna wedo hapo hakuna jomo ni kuenda imeenda anakutumia tu shuka tukuona Mungu wetu. Halo Inoro. Jambo. Kwa lape. Dina thai mwigi muno makiria. Yo wake huyo. Na kuigwa dadi vitu. Euli. Yes. Okora muru wako burokera thimuri. Na wa urane ngenia ne royali. Yes. Awe herera. Ina leketie nawe. Hawatili wedole hau. Shuka Mungu baba. Shuka Mungu. Tukuone. Ugeriria thuri aria kwathie mwi. Yone hu. Leo boka ulikwira wo ithu tutale nawe tuli ahudu. Ni wega wa thuri wa kumereria thuri. Yone hu. Ni nzai wa thuri wa ko murata ko gutoma cheria mukuru ni ngumuigwite hau. Yes. Ajire mwangi wa jogo na mire wa kanyanjero mokire na mundu gwitwa matunguru na iraga teri wa tito atyai. Asanta. Na maiko dogo na dego na ngumuigwite. Thank you David. Lukire mahinda mega. Nego jokae kaduma mema chagire. Asante kwa karibu goko ni mushi wotu inotana. Lukire mahinda mega wako. Odomo nawe David tuli thank you. Usi au kubroka ikwani broka ka chana nae. Jambo, good morning Sunday, my name is Gashuru. Jose aga tutura nucheze moja. Hello Njomo. Maleti huko kwa the Methi Maledia. Maleti ya nyimbo. Adogeroga hai shohi kuma mwena wa Kenya akalia muoro karau. Netwa shohi ni. Shohi wanya dhira. Hai. Ni aje Jamo, hapo hakuna mapenzi. Huyo anachenzwa, anagogewa na si mayai. Sema kutoka mwana wa Kirinyaga ni John kia mtu irike. Jera hudala mutumia wako wanewe Julia. Sawa, thank you. Kuma mwana wakido dada tigire direct ini. Okay, safi. Hello Inor. Jambo. Hello. Shututire nake. Haya, mwaja kahituke daika mirogo itatu na ikeda. Kuna daika ni mirogo ile nemwe. Hello Inor, jambo. Jemwanya vira. Oyo nie. Yake igwa mulata wako ajeroge wake huyo na masharia mukurino oye. Guga atiriri. Nikora mundu wekaga ogwo ringi ena muoroto ringi aikoti mahoya ini ariri. Niki kiratuma giko ni mundu uria mararanagia nake na maitanagia nake ri. Yes. Ikikuga ringi riri ari hari mundu ungiri. Nero moitagia hau nigetha ndakahingisha ndakathũkie raini. Okay. Nĩguo angĩka rĩngĩ nĩarona rĩngĩ gĩthee kĩahũra rĩ nĩ gĩgũcina mbica na niĩ ndaugire ndirĩ mũndũ. Serious? Rĩu no amenya rĩu kwanja mũndũ ta ũcio akoragwo anyũgũkĩte o ũũ wega. Rĩu agakorwo rĩu akiuga indo wĩra wĩho. No nginya no akarigwo rĩu mũthenya agĩthiĩ kũhũra no nginya akamũiga hau tondũ nĩaramenya ũyũ nĩwe ũngĩcina mbica. Na rĩu rĩ. Yes. Ndũnahũrĩra rũrũ rwa waumira kereti otokiugaga kuno ndũnahũrĩra rũu. Ndĩrethete ngarwaga njitia rũngĩ ndadi. Rũrũ rũngĩ rwa rĩrĩ. Onyaru waicia bendera haicia bendera icio niĩ. Sawa. Na thayũ niĩ ndĩoni haha kwa haha ĩ.
Nginya mabosko maroko no marokira rĩngĩ makagamba. Thank you baba yangu gena hoi ni mwega na muthenya mwega na irathimo cia Ngai. Thayo mwingi. Haya, tukisonga nayo vilivyo. Jamaa hapa kuna mapenzi, mtu aondoke mapema, unapewa red flag lakini huoni. Haya, ati ni red flag yaranegererio. Adarona. Haya, alaina jambo. Wote mmoja mdomo. Jambo baba yangu. Mambo vipi kaka? Asante. Ndagi ukana kingwa muthuri na murato gwetwo njoroga wakigire ndamuigua hau na mundu gwetwo twacha ina mundu gwetwo ndara kingwa magogo magioke hau uguo reke njuge atirire nie ona mundu akuingira gathimo ri yes mwana wakihura ningio neno ngio wakihura ukaigua ningi nera igera no yaku ndiraingira ri ai masio mapenzi hakuna mapenzi pale hamna takata ime hakuna wosorore naguja baihene tie tule yedetu hai guti aikwara hora gathimo kage gathie nginyagia ona hora gathimo kage akaigwa na raririo no gake gagatuikane kage nginyagia ni kahingo ri imagine ai angalie kona ingine asonge nayo baba shuka wacha njomo ndema maikaria haria ulikuwa gathaje ndorori ndago yothe makire haha mutambo ine njomo. Yes, thank you so much. Egino gethire mzee Mwangi Jowa na macharia mukuri no laikaria haria ulikuwa na mundu gwetwo akamano madio kage kabisa na mundu wetagwo gavana oyo gwetwo Dani ri ndimenya kuria thire Dani wakwa gavana one gavana ndiramenya kuria thire na njoroge mugatundu ni maigire toigwa barauga safi wabisa. Thank you. Oko nikurehire wali mwali. Ayayaya. Jamaa hapa hakuna mapenzi. Abia jamaa ajipange na mapema. Hai njomo, huyo anakupenda tena sana. Mwenye anakublock amekublock, anafu anakuwa unblock. Huyo mapenzi ni tele. Good. Hello Inoro, jambo. Hello Jomo. Hi my brother. Shuka Mungu baba tukuone. Wacha shuka. Yes. Mwanake rusho ni MC kuma ndemurwe. Mwanake ahubiro tarega supermarket. Seriously? Raka nira supermarket. Akagira akiria roya, alikia kuya roya nigukura arakura. Yoya kiria roya akura. Shuka Mungu baba tukuone. Anato ya secretary wa ofisi. Athoma amaruwa. Ona matira ateithia gaiki hau dustbin. Yokeni. Mwanake hau. Ru eke atia eyumie kana eherere. Ngi eherere. Athoge na eri araruruma. Ni athoge na kiria rite. Asante baba yo. Thank you. Yana wathamya wega wina thimo cia Ngai. Na atau. Asante wega. Good. Shuka Mungu baba tukuone sisi. Aya, hiyo ni maneno gani sasa njomo huyo? Mtu anakublock alafu anakuunblock hapo hakuna mapenzi. Huyo aondoke tena sana. Njomo, ushura kwa unblock ikuoblock kama hedo we hau. A good one. Thank you. Shishi adite wega thashikana. Lekana 15. Igala shihade wega. Thainyanya. Wow. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomo wa Nyathira.
Yeah, thank you. Wana Katoliki wote na ria othe mendete nyimbo cia Katoliki ngĩho karu nĩ rwakati ale rwakuhutia oro wega na wakigwa ngoro yaku ya iganira. Tunasonga nayo hadi tamati. Jira ya we go nĩ njĩra ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa gũthiĩ thabarĩ ciaku nĩ wega ũgathiĩ na we go. Tondũ kũu nĩkuo ũrakenengererio kĩndũ gĩtwo cashback ona wathiĩ thabarĩ ciaku ciothe na we go. Are we together? Nĩ kwĩgwatĩra we go nĩ ũndũ mũhũthũ thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũrathiĩ harĩa ha Play Store kana App Store ũka-download app ya we go ũgathiĩ na mbere gũkuona ũcamba. Na to ũguo tu, no download kana ũtũme kiugo we go kũrĩ
425 nawe wambĩrĩrie gũthiĩ thabarĩ ciaku na ũcama anonegerie kĩndũ gĩgĩtwo cashback. Are we together? Thank you so much. Rekwa nĩ Jomo Wanyathira tukisonga nayo hadi tamati. Kuhĩrĩria foini tuigue woni waku. Basi na woni waku nĩ ũrabatarania mũno kũndũ gũkũ. Nĩ Jomo Wanyathira na Bosco. Na thimũ cioko ciothe cikĩrĩ woni. Mujecio urauga Mujecio urakiuga ati hihi muhiki wake kana no gukoragwo guo akora mundu rume ona mutumia nimeko blockana mundu akublock akwana block akakublock akora ruka mutugo ni kau arakuhurira thimu agakuhurira akakwareria riria arenda. Mujecio murataka kwake Julia tiriri Jomo handu ha hena wendo kana handenda ganu nie nguririre Jomo hapo vipi ama niligieta gũgĩtuĩra cirai no reke njuke kwĩwana racuria othe nĩgetha tuigue woni wao ithuĩ tũkũnengere nĩguoka andũ aingĩ makĩrĩ mĩtambo-inĩ na managĩkora handũ ta hau kĩndĩrauga hapa kuna mapenzi ama ni shuka Mungu Baba. Thimũ cioko ciothe ikĩrĩ woni ithaa rĩrĩ Gacohi Between jona kĩrĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega Gacohi Between ndandĩkagia barabara nakuja kabishti yangu tena sana. Leo kumuigua mitambo-inĩ oro ino kahinda gatarĩ coho bado tunategea kidogo tunategea tu bado itoke watho ume na iguru. Haya Halainor jambo kisha amepotea kadhi musia kwa kule problem. Halainor sirutagaja niko koroge shirora kaida kanitha rĩrĩngĩ imonire hakidu gĩtwo jamming dai kana ithano nĩgetha ciĩke nĩgetha cihande wega tha nĩ inyanya tu ithaa inĩ rito rĩa kerĩ. Jamani guzie moja ya Solomon mkubwa sawa mfalme wa amani inacheza inayo tunaguza sio. Thank you Solomon mkubwa njoo hapa. Nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee.